Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Yes, nage kwa mukira mwiriri wa Gikuyu TV Ruciini rega no muthenya wa umuthi. It's a Monday morning. How was your weekend? Gaikunyita ogeni kiroko iki kiega tuko tugitirithania nawe kuma thaa ici nyine cikorwo cikihanda thaa ithatu ruciini rwa muthenya wa umuthi. Itikira kwitikira twaranirie tutirithanie ukinjire weekend yaku rira hanaga ukinjire maundu maria ngorwo ngigithoma haha ringi mawoni maku makiri mariku ruciini rega no muthenya wa umuthi. Tugukorwo ikinjiga makire ni githu Kamau wa Mwangi tabarira ndi Gikuyu Ruciini agitikire tugitwarane wega o kahora ndikire haha na gatheti ruciini rwa muthenya wa umuthi ndikire na gatheti ya the Daily Nation na ndikire na gatheti ya the Standard na gatheti higwira gacikora gucikiuma ciringi 60 cia ugo bururi-ini ciringi 2,700 cia kuria mwena wa Uganda ciringi 1,700 cia kuria mwena wa Tanzania na imwe kwa imwe tukorwo tukigira magatheti-ini maitu ndakwikania ndo karigano ni kukinjariria kuria mwena wa Facebook ni Gikuyu Television SMS line ya kwa 0748883123 na kuria mwena wa YouTube ni Gikuyu Television tuko tukikiaranĩria na mbeo ya SMS no korwo ni ukicikiria ndumiriri yaku nginya kuria mwena wa WhatsApp tukorwo tukikiaranĩria oro na wega muno makiria page yako ni Kamau wa Mwangi ona no korwo gikia ndumiriri yaku nikona kimeona muthenya wa umuthi kana ruciini rwega rwa muthenya wa umuthi tukigira magatheti-ini gakiona gatheti ya the Daily Nation ni korwo gikiambĩrĩria nayo ruciini rwa muthenya wa umuthi mwiroreri wakwa na kirege kiriro na kinyi karatathi-ini gaka ni the 50 domed Mwangi bus ride, the 50 shillings domed Mwangi bus ride na ni ndito irakihanikire kuria mwena wa Mwangi kuria andu marakorwo magikiurwo ni mioyo yao andu makinyia o andu 30 makoretwo makiurwo ni mioyo yao na ici ni ngorwo gigutariria muno makiria. She beats all odds to shine at NYS parade. Ici nacio ni ngorwo gigutariria cianyararie mwe ukuru wa miaka 23 anetatu irakorirwo igihotana mothe no ngorwo igituwo muno makiria hoe Ruto wants Gachagua for DP. Yes, ko mundu cio ni undu ungi ugikirirwo na kinyi gatathi-ini ka gatheti ya the Daily Nation ni karatathi ka mbere ka gatheti no Mutua launches his manifesto for president. Ni mugavana wa kuria mwena wa Machakos ni Alfred Mutua gukorwo akilaunch manifesto yake thini wa kana akiri thini wa itanya yake ebere kuruirira giturwa kia mutongoria wa bururi thini wa ithurano twerekeire kana ithurano cia mwaka twerekeire wa 2022 girira mwena wa gatheti nyawe ya the Standard kire wengire na kinyi karatathi ka mbere a moment of truth for Raila supporters. Ni nditegi kiriro na kinyi gicoka kiona we push driver to cross the river survivors empowerment. No makiki kuria mwingi na baadhi ya kulikiwa kuria mwingi Ruto big catch in Nyeri tour icira ciono igikoro gigutariria na maundu makiria tikira kunyandikira nikoro githoma ndumire kugina mutagitwo John Mwangi ni akoretwo ikigira mitambo-ini akijira pamoja sana ageithia andu othe ACK agitwa parish na pole kuri family iria iratigirwo ni andu mwena wa Kitui magithie uhiki ni ndakiona ndumiriri yaku na policy yaku ni cia kimakinyira na kunya kuma kwa Gikuyu TV tukakimahe policy citu ruciini rwega rwa muthenya wa umuthi. Arugi hokere magatheti nyambĩrĩrie na gatheti ya the Daily Nation ni karatathi ga keri ka gatheti ya the Daily Nation ni kuria ngombe kuhe mwandi wa mwandiki uria ukiandikitwo ni murutu umwe wa thukuru wa kuma kuri mwena wa Alliance kwite ati andu kana koretwo ikiuria andu ethi ni kigiratuma makorwo magikianaga kana makorwo magikianaga
miturire yao na ikeno citakire na bata nikiuria akoretwo gikiuria kuria kiwite ati muturire ni uri bata makiria agukira ikeno iria andu ethĩ aingĩ anini manakorwo magigikenia nacio kuria githiĩte na mbere na gukiuga ati ni maundu matakiri mega kuona mbeũ njĩthĩ makigeria gwĩkenia na maundu matarĩ na kĩguni thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Gĩthiĩ na mbere karatathi-inĩ gatatũ ka ngathĩti ya The Daily Nation, NYS recruit beats odds to graduate shine at parade. Ni murutwo umwe kana ni umwe wa aria marakorirwo makihituka thĩinĩ wa graduation kana thĩinĩ wa pass out ĩrĩa ĩrakĩrĩkwo ya kũrĩ mwena wa NYS, kuria mũirĩtu ũmwe ũgũtwo Miss Masimbo Sylvia ũrĩa ũrakĩrĩ ũmwe wa aria marakorirwo makigraduate andũ 7,300 kuma kũrĩ mwena wa NYS gũkĩrĩ ndithemba igĩrĩ akĩrĩ ũmwe wa aria magikorirwo makihĩtũkio nĩ mũtongoria wa bũrũri mwena ũcio kana hĩndĩ ĩyo ya pass out yake hanikire mũthenya ũcio. Na Mulikana kile kitumite akora kile wa mwanya ni amu ni mwiritu gukiri na wathe akiri na wathe na tukiugaga wathe tukwiremwo na ni akihuranite bare no nakauga onake wathe atikwiremwo kiroko kiega na kuligana mwandiki wa gathiti no agitwandikira ni mwiritu ugikoragwo tu akihuthira au kumwe kwa umotho no gwikoragwo sigitwo na akiri na kurwa miaka 23 na akiri umwe wa aria 16 makithina mawathe makuriro makigraduate kiumia kihituku kuma kuri rũhonge rwa NYS. Agatuika ati Sylvia akiri umwe wa aria magithite kana aya makuriro makirekomendwo ni mũtongoria wa bũrũri na kuriro makiheo ngoro ngerenwa ni mũtongoria wa bũrũri ana kikiaria we Sylvia na kwiro gicokeria amunina wa kuri muno wa NYS gabo cia mwanya na gukorwo akimuhete kanya kau kumuhekanya kau akirita mutumia kana mwana wa kairitu irakorwo ikionania ugi wake na irakorwo akihota aguthoma kiria we endete muno orona makiria. Yes agituika ati ni muriretu agituraga atekiri nagwa guikara kuria mwena akoni kukiri kuria mwena wa Kiminini Trans Nzoia na kuthutha wa hau ni gwakorirwo gikingira agitithikiririo makiria ani aratake gukorwo gikinyiria iroto ciake na riu tugakionania kirigiti gukinyiria iroto ciake. Ndeto yo ikirigatathi-ini gagatatu ka ngathĩti ya The Daily Nation. Githie na mbere Hoya Ruto is quoting Mathera MP Gachagua to be his running mate. Nikio mwandiki wa gathĩti no agitwandikira hihi nikirakorwo kire gitumi giake kia kana kia mũtongoria kana akia munini wa mũtongoria wa bũrũri ukorwo gikienda muno orona makiria ukorwo magikinyitanira na mundu ugwitwo Rigathi wa Gachagua na hihi akiri gwituma akorwo akienda kana akorwo gikienda rimwe ukorwo akimutua munini wake na kana gituika ati icera riria rikirigite kuria mwena wa Nyeri Gachagua ni arahotete gukorwo aumiritie andu aingi muno orona makiria marakiyumiritie thiini wa mucemanio munini wa mũtongoria wa bũrũri arakiri na Mwajituka giki nikio gitumi kimwe akiragira gituma hihi kwaye gukorwo ati munini wa mũtongoria wa bũrũri no agikorwo akiri na Gachagua ta umwe wa aria agire gukorwo makiri anini ake kuringana na uge wake na kuhota gukorwo kiumiria andu aingi muno ona makiria gukorwo makiumira thiini wa mũcemanio wa munini wa mũtongoria wa bũrũri akuria mwena wa Nyeri muthenya wa ira uragituika ni mundu wakurirwo akihorana mbara nene thiini wa ithurano cia kuria mwena wa Kiamba ithurano cia kuria mwena wa Juja na akiuga ati ni mundu ukuretwo akinyita mbaru munini wa mũtongoria wa bũrũri o kuma hindi iria maundu makiriutiti wa mwaka wa 2022
wakĩambire gũgĩtuĩka atĩ mũthenya wa Juma nĩguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri onekire akĩambia kũhana ta aramuoya igũrũ akinya gĩtĩ kĩa mũnini wake na agĩkĩũria andũ a Mathira gwĩtĩkĩria kana kũmwĩtĩkĩria marekererie mũndũ ũgwĩtwo Gachagua akorwo akĩmũrutithania wĩra nake thĩinĩ wa ikereka rĩa wathani tũkĩerekeire na tũgĩgĩeterera gũkĩona hihi gũgĩthiĩ atĩ kana nĩgũkorwo akĩmũcagũra na gũkorwo akĩrĩ kana gũkorwo akĩmũcagũra akĩrĩ ta mũnini wake. Gĩthiĩ na mbere rĩrĩa kũrĩa mwena wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ gavana wa kũrĩa kaũntĩ ya Nyĩrĩ Mutahi Kahiga na nĩgũkĩrĩkana we nĩ ũmwe wa gavana arĩa mwena wa kĩrĩma kĩa Mount Kenya magĩkoretwo matikĩrĩ marauga uge wao na makoretwo matakĩrĩ marakĩonania uge wao thĩinĩ wa ithurano twerekeire cia mwaka wa 2022. Aingĩ kuma kũrĩ mwena wa gĩcigo kĩa kĩrĩma makoretwo magĩkĩnyita mbaru mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga na gũkĩrĩ na Mwangi wa iria ũrĩa nake we arakĩrũgamia gĩtĩ kĩa president ũrakĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga ũrĩa nake ataragĩtangathĩte mũrũgamo wake na gũkinyagia wikendi ĩno hĩtũku nĩarakorirwo ikiuga aya na gũrakĩoneka ndariri cia gũkorwo we aya gũkorwo akĩnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto na akĩaria mĩario yake kĩrĩa gĩratũma kĩoneke makĩria hihi aya gũkorwo akĩmũrũmĩrĩra nĩ thutha wake kuuga atĩ kũringana na marĩkwa gĩtĩ na twarĩkire atĩ ũngĩenda gũkorwo ũgĩcokia Akenya na thutha na gũkorwo ũkĩmĩthũkia akorwo ũgĩcagũra mũndũ ũgwĩtwo baba. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Mutahi Kahiga nĩwe gavana wa kũrĩa mwena wa Naikuru na wiki igĩrĩ citakinyĩte nĩguo mũtongoria ũyũ akoretwo nake agĩkiuga atĩ we ndakĩrĩ na kana koretwo agĩgĩũkĩrĩra mũtongoria wa kĩama kĩa ODM akĩmwĩra atĩ we ndarĩ na bata na history akĩrĩ na bata na ũrĩa egũkĩrwo ũrĩa bũrũri wa Kenya kana ũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM nĩwe Raila Odinga egũkorwo agĩkĩrora bũrũri na ndeto ĩyo kĩrĩ karatathi-inĩ kana gathĩti ya The Daily Nation nĩgũkorwo ĩgĩkinya hau ũcere hau ũtambũrũkie ndeto ĩyo makĩria na njĩra ya kinyi makĩria. MPs refund shillings 2.7 billion illegal allowances. Gũragĩtuĩka atĩ kwa mĩeri 26 ambunge nĩ makoretwo magĩkĩamũkĩra mbeca ciakinya ciringi mirioni 6.5 iria makũgĩte atĩ nĩ makorirwo magĩkĩrĩra cikĩrĩ ta allowances ciao kana mbeca cia njoherera thĩinĩ wa mĩcara yao na gũkĩrĩ mbeca ici makĩambirie gũciamũkĩra gũkĩrĩ December ya mwaka wa 2018 na kinya gũkinyĩria mwaka-inĩ kana mambĩrĩrio mwaka-inĩ wa 2018 gũkinyĩria December ya mwaka wa 2020 nĩguo igoti rinene rĩakorirwo rĩkĩheana itua kũgerera maũndũ maya makĩgie kana kũgirĩra maũndũ maya makĩgie mĩcara ĩyo ya nyongerera ĩrĩa makorirwo magĩkĩongerera. Gĩgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Kenya lags in COVID jabs report shows. Bũrũri wa Kenya nĩũkoretwo ũkĩrĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa magĩcokete na thutha mũno akĩrĩ maũndũ makĩgie kũheana njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 maũndũ makĩgie kũheana njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na gũgĩtuĩka atĩ Akenya nĩ maregete mũno na kinyi makĩria gũkorwo magĩtĩkĩra gũthecwo njanjo. Na ngathiĩ na mbere na gũkũria mũreri wakwa Gikuyu TV rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩthiĩ kana wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthecwo njanjo ya mũrimũ ũyũ nĩ amu ĩno no njĩra tũngĩhota kũhũrana na mũrimũ ũyũ kĩng'ũki wa COVID-19. Ĩno no njĩra tũngĩhota kwĩhonokia nayo thĩinĩ wa maũndũ kana thĩinĩ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na nĩgetha tũgetha mũtũrĩre itũ ĩthiĩ na mbere na gũcokereria ũrĩa yakĩrĩ hau kabere wega makĩria yagĩtũbatara ona mũno makĩria gũkorwo tũgĩtindĩka mũno na tũkĩrore maũndũ makĩgie COVID-19. Ĩtĩkĩra gũthecwo njanjo kũrĩa gũgĩtuĩka atĩ gũkinyĩria mũico wa mwaka ũyũ rũhonge rwa WHO rũragĩtĩkĩra
kana rukirigirire okorwo rukihana njanjo kuri andu makinyia andu gicunji kia 40% mwaka utanathira githaguthi na mbere na acio angi magitigereire mwaka twiriki koguo etekira ukorwo ikiyumiria na uthecwo njanjo ya murimo wa COVID-19. Strange passengers paid 50 shillings to cross in ill-fated bus. Ni kana nikuria mwena wa county kana nikuria mwena wa Kitui kuria andu marakurirwo magikigwa na bathi nikuria mwena wa Mwangi na maragikorwo magikiurwo ni mioyo yao andu makinyiria o 30 na gurakirikana ati aria marakurirwo magihonoka mutino-ini uyu na marakiri bathi ni marakurirwo makiuga ati makinyite haha na maragikora rũĩ rũkĩrĩ makiria na rũkĩrĩ na maĩ muno no marakorwo ndereba arakorwo akimera mambe meterere o ũguo nimekorwo magĩkĩra thutha wa kahinda ka maĩ maya gũkorwo makĩhũa na rĩrĩa maĩ maya marakorirwo magĩikara muno makiria matakĩrĩ marahũa niho gũragĩtuĩka atĩ marakorirwo magĩthingĩrĩria ndereba akorwo akimatwara na akimakiria mwena ũrĩa ũngĩ kuria angĩ arĩa maronire bathi ĩno nĩ kwambia gũkĩra marakĩingĩrire bathi na kuuga atĩ nĩmegũrĩha ciringi 50 nĩgetha makorwo magĩkirio haha nĩgetha mahote gũkorwo magĩthiĩ mĩhang'o yao na kaũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩgĩthoma nako na nĩũkoraga he hĩndĩ ũthiaga ũkaigua rĩngĩ ũkĩrĩ na hĩngĩ makĩria ya gũkorwo ũgĩka kaũndũ rĩngĩ nĩ handũ ũragĩthiĩ gũkorwo ũkĩriski maũndũ na mũtũrĩre waku na gĩkũria ti wega muno makiria gukorwo ukioya kana ugitikira kuingira ugwati-ini ta uyu ni amu ni njira igikoragwo agikiga muturire wa mundu hatikaini makuria mwena wa Kitui ni kuria mwena wa Mwangi makirika thĩinĩ ka mũgwanja ka gatheti ya The Daily Nation. Yes, gigithie na mbere called bus Naivas safe as brothers squabble. Maũndũ makĩgiĩ nduka nene ya Naivas kana nduka ya supermarket ya Naivas kuria ariũ a family imwe kana family nĩ koretwo makĩrĩ na haro cia kana nyingĩ mũno makĩria ciĩgiĩ nduka ĩno ũragora kinyite haro gũgĩtuĩka atĩ nduka ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩendio no thutha wa cira ũyũ gũkorwo ũgĩtemanio igoti-inĩ igoti rĩrakorirwo rĩgĩtua na kuuga atĩ cira ũyũ ndũgagĩkorwo ũgĩtemanio kana makorwo magĩkiuga bengi nduka ĩno ya Naivas ndĩgagĩkorwo ĩgĩkĩendio na gũtuĩka tũkĩhoka nduka ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtuithanio thikũ ici ikuhĩ mũno orona makĩria. Yes, the what afternoon curfew fails to stop banditry and amid rising cases of attacks. Na maũndũ makĩgiĩ curfew ĩkoragwo ĩgĩkĩrĩtwo kũrĩa icigo iria kaingĩ cikoragwo na maũndũ makĩgiĩ mĩitũ na itũ igũkorwo cikĩagagia thayũ wa mũingĩ ũrĩa gũcũngagĩrĩra gũkorwo gũgĩkĩrwo kĩndũ gĩgwĩtwo curfew na gũgĩtuĩka atĩ curfew ĩno ndĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũno orona makĩria nĩ amu gũragĩtuĩka atĩ andũ no marathiĩ na mbere na kũũrwo nĩ mĩoyo yao, mahiũ no marathiĩ na mbere na kũiywo na andũ no marathiĩ na mbere na kũũrwo nĩ mĩoyo yao. Ĩyo ĩkĩrĩ mĩario ya mũndũ wĩtwo CS Matiang'i akĩaria maũndũ makĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Recovery Center brings hope at Homa Bay suffering residents after years of suffering. Aya maũndũ makĩgiĩ Recovery Center irakorirwo igĩthondekwo kũrĩa mwena wa Homa Bay na ĩrĩa ĩkĩrĩ ya andũ arĩa magĩkoretwo makĩingatwo mĩciĩ-inĩ yao na andũ arĩa magĩkoretwo makĩingatĩtwo mĩciĩ-inĩ yao thutha wa ngucanio cia kĩmĩciĩ na thutha wa ngucanio cia mbara cia kĩmĩciĩ na gũgĩtuĩka atĩ nĩ magĩkoretwo kana nĩ gũgĩkoretwo gũkĩgĩakwo handũ harĩa magĩkoragwo makĩũra rĩrĩũrĩro rĩao na magakiuga atĩ nĩ ndeto njega mũno makĩria na gũkorwo ĩkĩmateithĩrĩria mũno makĩria. This depoliticize CBC to address the actual needs of the society. Gũgĩtuĩka atĩ mũbango mwerũ wa CBC wa gĩthomo nĩ koretwo gũkĩingĩrĩrio siasa nyingĩ mũno orona makĩria kũrĩa kũragĩtuĩka atĩ kana mwandĩki wa gatheti ĩno akĩaria arakiuga tũkeheria siasa maũndũ-inĩ makĩgiĩ CBC na tũgũkorwo tũgĩkĩona matunda na tũgũkorwo tũgĩkĩona mawega ma kĩndũ gĩgwĩtwo CBC. Ngĩthiĩ na mbere kĩrũkĩte ũguo ndĩkĩrĩirie na karata
na gatheti ya The Daily Nation nyambe gũceria maũndũ-inĩ makĩgie amakaunti maitũ rũcinĩ rwa mũthenya wa mweri. Residents to get clean energy tips nĩ kũrĩ mwena wa Gĩthumo kũrĩa kana thirikari ya kũrĩa mwena wa kaunti ya Gĩthumo manyitanĩrĩte na rũhonge rũgĩtwo practical action makoretwo magĩkĩambia mũbango ũrĩa ũkorwo ũgĩteithĩrĩria kũhe mũingĩ na kũhũra kampĩini ĩkĩgie maũndũ makĩgie hinya hinya mũtheru wa gũkorwo ũkĩruta hinya wa thitima na makĩaria kambĩini ĩgũkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa mwena wa Kisumu East na kũrĩa mwena wa Kisumu West, Seme, Kisumu Central, Nyando, Nyakach, Muhoroni na kũrĩa sub counties kana nginya kũrĩa sub county cia kũrĩa mwena wa Gĩthumo. Gĩthiĩ na mbere, politicians told to put country first. Nĩ kũrĩa mwena wa Mombatha marĩrĩkirio gũgĩtuĩka atĩ atuba kana ateti gũkũ bũrũri-inĩ marorio makorwo makĩiga na makĩhe bũrũri kipaumbele thĩinĩ wa ũtongoria waguo na kũrora maũndũ marĩa makĩgie bũrũri na maũndũ marĩa magĩthiĩ na mbere kũhatĩrĩria bũrũri oro na makĩria na magakĩenda ateti magakĩrwo magĩtĩkire gũkorwo magĩkĩrora maũndũ makĩgie bũrũri mũno oro na makĩria. Yes, Gikuyu county putting up shillings 900 million city ni kule mwana wa Naikuru wikirikana county kana town nene ya Naikuru ya kujikigiro kirita city matuko manini mahitukagu na uragituika ati mbeca cikinya oshiriki milioni kera ni kuretu kigwo keheri-ini iria cigutithiriria gukorwo cikigia ka headquarter akuria mwena ucio na korwo gugithondekwo maundu makiri na gikiro ya gutuma mwena ucio gukorwo ukiri asiri. Nakuru City, welcome to Nakuru City. Raila and Oka will beat Ruto in the polls. Lenku says the governor wa kuria mwena wa Kajiado ndio wito Joseph Olelenku akiaria na kuwa kiua ati mugano uria gwikoroho gatagatĩ ka Raila na atongoria a kiama kia Oka ni gakorwo gikihura muno makiria na niguo gakorwo gikihotana thĩinĩ wa ithurano cia mwaka twerekeire wa 2022 yes Diete ogwo nyigire gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa be vigilant during the holidays. Police ni rũhonge rwa maabitha borithi gũkĩũrio rũkorwo rũkĩrĩ cemba na rũkorwo rũkĩrĩ maitho nĩta gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwakorwo rũkĩheana ũgitĩri hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ ya kĩrĩthĩmathĩ na rũgakĩũrio rũkorwo rũgĩkĩrora maũndũ maya na njĩra ya kinyi mũno makĩria nĩ gũtigĩrĩra atĩ security kana thayũ wa mũingĩ nĩ wakorwo ũgĩkĩonekana mũno makĩria. Kiraito party gets boost as 30 MCAs join. Nikuri mwana wa Meru na Kiraito Murungi ukorwo niwe governor wa kũrĩa Meru ukorwo akĩhingũra kĩama gĩake kĩa Devolution Empowerment Party. Ma MCA 33 makoretwo makĩingĩrana na kĩama gĩkĩ gĩake gĩkĩoneka atĩ nĩ njĩra ya gũkĩnyita mbaru kĩama kĩu. Yes, ndio waha gĩkĩrore makĩria nyingĩrĩtio ũguo gĩkĩrĩa gĩhana tai ndirakĩrĩkĩria na gatheti ĩno ya The Daily Nation rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakĩnacakĩre na ũndũ ndakorwo ngĩthiĩ maũndũ makĩgie gĩthomo na magĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa gatheti ya mũthenya wa ũmũthĩ ũkorwo ũgĩcera makĩgie biacara na mũno mekĩrĩre thĩinĩ wa gatheti ĩno rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩte ũguo ndihĩte nayo ngĩtigĩra nayo ũguo ndĩrakĩona kĩrĩ na ũndũ ndakorwo ngĩgĩtiga na thutha. Na karatathi ka mũico, University is drowning in debt as funding drops. Nĩ university gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka makĩria maũndũ-inĩ makĩgie gĩthomo na gũkorwo makĩhatĩrĩrĩka mũno na makĩria maũndũ makĩgie mbeca na mathirĩ marĩa makĩgũmĩire ma university gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa maingĩ ma university ma gũkũ bũrũri-inĩ makoretwo mathirĩ na tũgakĩhoka ndeto ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo na kinyi nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mathirĩ marĩa makĩrĩ kuo thĩinĩ wa ma university maitũ megũkorwo magĩkĩnyihanyihio na ma university
magikoro na kahinda kahuthu muno orona makiria. Yes, gucokia gatho no horagithie na mbere na gunyithanira na ni gakiona mundu uragitucha uziri wa Shamata agakijira kilomita boini muno na kuma kuria mwina wa Shamata Nyandarua county na muthia wa Ruciu turagitira kuria mwina wa Nyandarua tukiwirukia ndugutu DJ Monga Peter Kimani nake akijira mujathiri Baraka Estate tuwe hamwe sana. James Maura githika uri kuria mwina wa Gikuyu akijira azugire hamwe Jemo githiria ndo kuria mwina wa Gikuyu endera kimenya no ragithie na mbere na gukingira matura Samlex nyakinyanya Isaya akijira yes gukira Samlex akina ndiriri yako na kauntu na ikoro tugikigarora na kinyi muno orona makiria na igekoro gicokereria kahinda gateguthiaga muno makiria ndekerera kurogie kura tumairi ngoro mumurori wakwa wewe kuria muno ma online itikira guthi hau ha gushia no kurogie shia na ni rucini rwa muthenya wa umuthi na witikire gukoro ugishia link yo no kurogie tara atingi ko tukiguria maundu maria tukina mu rucini rwa muthenya wa umuthi nikina mugeni wa mwanyere tukutukireria maundu make makia maingi makigi utiti wa bururi-ini na maundu makigi economy ya bururi urera githi na mbere na kuhinguka akogwitikira kunyandikira hau ndo gitikira guthenga mitambo-ini na mundu aracokereria na gatheti ya The Standard rucini rwakorwo githi haraya ni ndiracokereria. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed.
Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke miaramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya kia Town. Gikuyu TV ehiuhite tathathi wa munyuko. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Hey Chrissy, upgrade and chill kwa higher bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Mugoiri warami. Mugoiri wateri muranga. Kwa huku na nyukie. Kwa jogoroga ya mangu. Ruario no rumwe. Gikuyu TV. Noyo. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Yes, minuri wa kwagesho kile mitambo-ini rucini rwa muthenya wa umuthi kithi na mbere na gatheti ya The Standard no kwika tore gwikwite undu uri wikirirwo na kinyikara gatheti-ini no ya The Standard rucini rwega rwa muthenya wa umuthi na maundu makigi a moment of truth for Raila supporters uri yakirigirwo muthenya wa Friday akimegitukire ani agakorwo gikiariria muingi na gukorwo agikimera maundu kana akorwo ikimera murugamo wake thini wa ithino cia mwaka twerekeire wa 2022 kuria kirigirwo gukorwo agikirugama kana agitangatha murugamo wake wa gisiasa kuria kurakirigirwo hihi aya gukorwo kana ni aya gukorwo agikiariria maundu makigie munini uria agakorwo kirugama akiri munini wake maundu maki makirigirwo gukorwo akiaria muthenya ucio maundu makigie gukorwo akika kana ni agakorwo kinyitana na mundu gitwo
Raila Odinga kana arume gutu akuria mwena wake makia Jubilee thiini wa campaign ciake cia mwaka twerekire wa 2022 na igiri cio ciwekirwo kinyi muno akathini ka mbere ka gatheti no ya The Standard githie na mbere zigireti ogwo ni maundu makigie kuria mwingi menda ko director no kinyiriru kuna gituika ati meri kinyia o 30 niyo ikoretwo ikiura na kana niyo ikoretwo ikionekana kana niyo ikoretwo ikionekana kuria mwena wa Rũĩ na migira kuro gicoka ikionekana thutha wa gicunji kia bathi ino ogoro gikirutwo mai nĩ na mbeko hena pole mo kwa TV kuri andu aria maraigurwo makiurwo ni endwa ao na tukakiuria Ngai amahe thayo wa ngoro hamwe na meciria andu aya magithiaga wiki thi kuria mwena wa St. Cecilia Catholic kana makire St. Cecilia Catholic niyo magithiaga uhiki kuria mwena wa Mwingi town na kuria matakihotire gukorwo magikinya final ya gukorwo akirugamira agatagati ndio gutariria ugafere ni ati aya niyo makurirwo magithingiriria nderefu muno makimwira niyo tuigire muno makiria kitukirereke let us take the risk atuko tuikira Rũĩ anikigira mwena uria ugi na maikoro makia matekota gukinya mwena uria ugi wa Rũĩ niho makurirwo magituperera mai-ini. Governor Hinds joining Ruto's UDA camp ni mundu gwitwo mutahika higa gukorwo gikiranira kana gukionekana kina dalili cia gukorwo kigira akuria kiama-ini kia mutongoria wa akaramenya mutongoria bũrũri kiama kia UDA na gituika ati aya gukorwo gikigira mwena ucio na tukirigirire gukorwo tugikiona hihi nake mwena wake gukorwo githie atira kana gukorwo githie na njira iriku. Raila na igitirirwo kumuthenya wa Friday ikiaria maundu macio ndakorwo gigikwira ni muno kina mucemanio muthenya wa Friday na tugetirire na cemba muno makiria atugo tugikigwa hihi agakorwo agikiuga atia na no agakorwo akinyita kirita munini wake no agakorwo agithura makorwo magirutithania wira nake ni mungano uriku agakorwo akinyitanira naguo na makorwo magitwarana hamwe thiini wa ithurano na agakihoka dituno kana nitoka kwa subitari dituno otulika gidi na mbere na kwiyumeria gidi na mbere Gideon visit kuria kana ni shera ya murugito Gideon Moi kule mwana wa Kabarak University thini wa the church chapel kule mwana wa Kabarak University na kule gara kitukati kile replika ya historia thutha kana gukioneka ati fafu wao ngwa kile mutongoria wa bũrũri wa hau gatene Daniel Toroitich arap Moi na Kenya koragwo agicera akanitha-ini uyu kwa mahinda maingi na hau araikarite no Moi akoragwo agikara akirorete kigongona na yakire mbica njega muno na irakorwo ikimaririkania maundu maria makihanikaga mwena ucio. Top court orders to open IEBC servers return to Hound Chebukati. Yes, na gukirikana gukeretwo na betike ikoretwo kirikuo maundu-ini makigi ithurano na rugero githurano bũrũri-ini na gukirikana kiumia gihituku tukiona mundu gwitwo Chebukati agikieherania na maundu makigi kamiti irathondeketwo gukorwo gikirora maundu makigi ithurano na rugura gituika ati ukiri na maundu magikoretwo magana marakorwo magigitwarwo igoti-ini gutigirira ati Chebukati ni akorwo akihera hau akiri gatũrũ-ini kau arakiri nako na tugukorwo tugikiona ndeto iyo githie na mbere na gukorwo ikigariura megariura mahana two schools closed as police arrest teacher over arson attack. Mathukuru merĩ gukorwo makihingĩtwo kũrĩa mwena wa Migori County na ni kana mwarimu umwe gukorwo agĩikio kuona nĩ thukuru wa kũrĩa Maranda High School na Arangara Boys High School nĩo marakorirwo magĩcoka mũciĩ ũũ nĩ thutha wa gukorwo
mathukuru maya magicinĩtwo o mahinda manini thutha wa gũkorwo makiuma rũtha rwa midterm, na tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũmithia ndeto cia mũthemba ũyũ cia arutwo gũkoragwo magĩkĩũra mathukuru kana magĩgĩcina mathukuru-inĩ. How I worked with Michuki to kill Mwangi and my big reward. Nĩ maũndũ makĩgiĩ speaker wa bunge ya bũrũri no ũgĩtwo Ken Lusaka ũrĩa agĩkorirwo agĩkĩaria kana akorirwo agĩkĩaria mũciĩ wake kũrĩa mwena wa Kare, na akorwo agĩkiuga ũrĩa agĩkoretwo agĩkĩhũrana thĩinĩ wa thirikari kũrĩa Michuki akĩrĩ, ũrĩa magĩteithanĩrĩirie gũkorwo kana ũrĩa makoretwo magĩteithanĩrĩirie makĩria maũndũ makĩgiĩ kũhũrana na gĩkundi kĩa Mwangi, na nĩ akorirwo agĩkiuga kĩheo kĩrĩa akorirwo agĩkĩamũkĩra gĩcunjĩ kĩa gathĩ-inĩ ga 10 ka ngathĩti ya The Standard rũcinĩ rwega. Thiĩte ũguo ndĩkĩrĩirie na ngathĩti ya The Standard nĩ gũkĩrĩtwo maũndũ mana marĩa maragĩtũma atĩ mwaciana kana maũndũ marĩa marakĩonekana matibatiĩ gũkorwo magĩkĩka, na maya maragĩkorwo matibatiĩ gũkorwo magĩkĩka nĩ amu ciana ũragĩtuĩka atĩ cibatiĩ gũkorwo cikĩhũrwo rĩrĩa cikĩrĩ thukuru-inĩ ya andũ aingĩ marakorwo magĩkiuga, na mũgagĩtuĩka atĩ ndeto ĩno ĩkoragwo ona mathara mayo na kũrĩa ĩkoragwo agĩkĩhutia mwana tuge psychologically na njĩra ngũrani ũgĩkĩrĩkana atĩ ti njĩra njega gũkorwo ciana cigĩkĩhũrwo rĩrĩa cikĩrĩ thukuru-inĩ. Do you support whose appointment of soldiers? Yes, nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũrio na kana gĩkĩũrio nĩ mwandĩki wa ngathĩti ĩno kũrĩa arakorwo agĩkĩũria atĩ hihi nĩ arakorwo ũkĩnyita mbaru maũndũ makĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri gũkorwo agĩgĩthura mbirarũ cikorwo cikĩrũgamĩrĩra maũndũ maingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo hihi woni waku ũkĩũrio gwĩtĩkĩra kũnyandĩkĩra hau na gĩkorwo gĩgĩthoma ndũmĩrĩri yaku ĩmwe kwa ĩmwe mĩtambo-inĩ. Ngathiĩ ũguo ndĩkĩrĩirie na ngathĩti ĩno ũguo ndĩkĩrĩirie nayo rũcinĩ rwa mũthenya wa mũthenya makĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ maroretwo na kinyi na ũgima kana maũndũ makĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ waku we mũrori wakwa wa mwana waku, amo nĩ maũndũ magĩkoretwo magĩkĩroretwo na kinyi mũno orona makĩria gakĩona maũndũ makĩgiĩ waki no mangĩ makĩrũmĩrĩirwo makĩarĩrĩirio mũno haha makĩria thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Na gatunu ka mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo gĩkĩrĩkĩrĩirie nako karakĩonio obici iria icoretwo haha kĩrĩ na gĩtĩ na kĩrĩ na kĩmetha iria cigĩkoragwo kũrĩa obici-inĩ, na ĩrĩ obici irakĩonekana ĩkĩrĩ na rũrenda rũingĩ mũno makĩria, na haha kĩandĩkĩtwo nĩ obici ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, ĩgakĩonekana obici ĩkĩrĩ na rũrenda rũingĩ mũno makĩria, nayo nĩ ũkĩhota gwĩthomera hau gĩtega gathĩ-inĩ 16 ũkorwo ũgĩgĩtaũrĩra hihi mwandĩki wa ngathĩti ĩno ekwendaga gũkorwo agĩgĩtuonia atĩa. Ũgĩtũka na ndũmĩrĩri igĩrĩ ithatũ cia wĩra igĩrĩte mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngorwo ngĩkĩona ndũmĩrĩri cia arĩa maingĩrĩte mĩtambo. Eunice King'ori gakĩnjĩra tukĩrĩ pamoja sana, mũrigi wa kamĩtĩ nake akĩnjĩra tukĩrĩ hamwe mũno. Kamau DK wa Kaibaga nake akĩnjĩra tuned sana. Peter Kimani akĩnjĩra kuma ũrĩa mwena wa Umoja 3 akĩrĩ mĩtambo-inĩ. Ruth Karani nake akĩnjĩra akĩrĩ President John Kinyozi Masto nake akĩnjĩra akĩrĩ oguo mĩtambo-inĩ makĩria. Martin wa guka Mũtũngũrũ akĩrĩ Kĩgumo well represented githanĩria kũrĩa mwena wa Mũtũngũrũ Kĩgumo na gĩgĩthie nginya andũ a kũrĩa mwena wa Marira. Yes, nyambe korwo ikinyia na ndũmĩrĩri hau ni ngũrĩtu maĩ ndĩka oro ĩmwe gĩcokereria mĩtambo-inĩ gũkorwo gĩcokereria na mũgeni wakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na korwo tũgĩkĩrora maũndũ merĩ matatũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ, akorwo agĩtwĩra hihi rũhonge rwao rũkĩgiĩ irabu rũkoretwo rũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ. Mose wa Kinyua kuma kũrĩa mwena wa Nanyuki Kagaita gaikuona nawe ũkĩrĩ ũguo Gaciri Kamura nawe ũkĩnjĩra ũkĩrĩ okuo mĩtambo-inĩ mũno makĩria.
Peter Koge wa Kifaoine akijira ni kurakira mu ya kure mwana wa Kamau Gatodo North akiri na kirathimo kia bura thengi muno ni gutumira urira yes nyabe prokinya mo makidumiriri hau ni gicokereria haha progicokereria na mugeni wakwa ndagakorwo githi haraya. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Vic Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothine wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke meramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotania kainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya Kiambu town. Gikuyu TV
Ehiuhite tathathi wa munyuko. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Hey Chrissy, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Mugoiri wa Arami, mugoiri wa Teri Murang'a, kwa huku na nyukie, kwa jogoro Ngai ya Mang'u, rwario no rumwe, Gikuyu TV, noyo. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Yes, tugacokereria mitambo-ini na tugakorwo tugĩkenanĩria na mũgeni wakwa Ruciini rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgakorwo tũgĩkĩhutia maũndũ ngũrani na tũgakorwo tũgĩkĩaranĩria nawe Ruciini rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wekwĩra ĩtĩkĩra gũteng'era harĩa mwena wa Facebook nĩguo Gikuyu Television na korwo gĩkĩnjikĩria ndũmĩrĩri yaku. Tũgakorwo tũgĩkĩaranĩria korwo kĩũria gĩaku gĩgĩkorwo nakĩo kũrĩ mũgeni witũ Ruciini rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩkorwo gĩkĩrĩ njega mũno makĩria tũgĩkĩaranĩria gĩhutie maũndũ marĩa marakuhutia wewe wĩta mwonjoria hau na wĩka kana ũgĩthiĩ na mbere maũndũ maku makĩgiĩ biacara, maũndũ makĩgiĩ marĩa marakĩhanĩka bũrũri-inĩ na marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩhutĩrĩria na njĩra ona nyandandũku makĩria. Koguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, nyitĩkinya na ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ, ũkorwo ũgĩtũũria kĩũria, ũkorwo ũgĩtũĩrĩra wagĩtũĩrĩra ũkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Tũgĩkorwo gĩkĩrĩ njega makĩria mũno Ruciini rwega. Good morning. Yes, ũhoro waku wa Ruciini gwĩ thayũ? Iguo na gĩkĩona na wagĩkorwo gĩkinyia thĩinĩ wa studio na nĩ gũkorwo gĩkĩnyita ũgeni na ũkorwo ũkĩgeithia mũrori wa Gikuyu TV ũkĩmwĩra ũkiumĩte mwena ũrĩkũ na gĩgakorwo tũgĩkĩambĩrĩria mũthenya Ruciini rwega. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ gũkũgeithia Ruciini rwega rwa ũmũthĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Richard Kagĩ, nĩ ndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa endia na aruti a wĩra a irabu thĩinĩ wa Kiambu County. Akiuga ũhoro wa endia na aruti wĩra nĩ arĩa mendagia njohi iria njĩtĩkĩrĩku iria thime ngakorwo nĩagĩrĩire kĩwatho. Na nyuga kũria atĩrĩ andũ arĩa makĩendagia cang'ana kũrĩa rũĩ-inĩ kana magĩkoragwo kĩama-inĩ gĩa acio matikoragwo kĩama-inĩ gĩakwa na nĩ harĩ rũhonge rũrĩa rwagĩrĩirwo nĩ kũmathũrima na nĩruo rũkoragwo thĩinĩ wa
hapa the Teachers of Kenya ino Chiefs Act itakuwa drinking den na drinking bouts ndio magiracio ndio magiracio license hapo ikawa yani outlet yake leo mara wili kwa kwedia niguo ana goro kiuria hii ona thingi muno maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria ona makĩria njohi ici cibango ici cia ngoro cikĩendio mũno na ndikiuĩ cikoragwo cikĩ affect market kana the organization yani kana group na iko kima affect na njĩra ihana atĩa. Njohi ĩno yendagio ya ibango kana njohi ĩtarĩ nene wa mbere nĩ njohi dangerous tondũ tũngĩhota kũmenya gĩthimi kĩrĩa ĩnakĩo gĩa content ya alcohol thĩinĩ wa njohi ĩyo. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ ningĩ nĩ atĩ anyui matikoragwo makĩmenya mathara marĩa marekĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ na ithuĩ tũtiendagia njohi nĩgetha mũndũ akue twendaga atũre muoyo nĩgetha tũmwenderie thikũ nyingĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ harĩa ĩrathondekerwo naho hatikinyanĩirie ikĩro koguo no ĩhote kũingĩra indo ingĩ njũru no hagĩe na germs bacteria cigũcoka icoke cia affect rũrĩrĩ na ĩgacoka ĩgatũma rĩu ningĩ andũ mage mĩtugo no endia a njohi ĩyo na athondeki nĩmakoragwo magĩthondeka mbeca nyingĩ mũno tondũ ndĩrĩ igoti na ti igoti marĩhaga thirikari koguo nĩkĩo gĩtũmaga wone gĩthiĩ na mbere na tũngĩkorwo na administration ngoro ĩthiaga kũgĩra mbeca kũrĩ andũ acio agũtũma njohi ĩyo ndĩkanyuo koguo ũgakora andũ acio magĩtonga na ihenya tondũ hena kanyamũ rĩngĩ cibu aragĩra hihi he mũthigari ũragĩra mwaganu koguo agatũma njohi ĩthiĩ na mbere ona twageria kũrũa nayo atĩa ĩgakoragwo o arĩa magĩrĩirwo nĩ kũmĩhũra nĩo maragĩra mahati kuma harĩ njohi. Na he mũndũ tũrarĩ nake handũ wikendi o kũu kaunti-inĩ ya Kiambu na tũragĩthiĩ handũ harake no tũrakorwo tũgĩkĩũrania kĩũria gĩkĩrĩho kana rĩngĩ njohi yao ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrĩ ya ũndũire ĩkoragwo ĩkĩracibagĩtwo ĩkĩrĩ mwena ũrĩkũ. Njohi ya ũndũire ĩtagwo cake beer na ĩyo cake nĩ kuuga ĩthondeketwo na mũtugo wa Ũgĩkũyũ na koguo rĩ nĩ twendaga gũkorwo na registration ĩrĩa ĩkuuga nũ ũrĩthondekaga thĩinĩ wa itũũra rĩna na ĩrĩthondekagĩrwo ũũ tondũ mũrenda onao ningĩ matuire ũhoro ũcio kũmacio. Koguo rĩ ũndũire witũ tũtingĩtigana naguo njohi ya ũndũire tũtingĩtigana nayo tondũ tũrĩ na magongona tũreka ma njohi ĩyo na ningĩ ĩkoragwo na nongorio ciayo. Njohi ya ũndũire nĩ ĩrĩ nongorio tondũ nĩ gũkora ĩna kĩndũ ta ũkĩ wambia ta njũkĩ ĩthiaga kilomita 7 kwa 7 kona maita mana ĩgĩthũrima kĩrĩa gũka kũrehera thĩinĩ wa ũkĩ ũcio nĩ ĩkoragwo na kĩndũ ta kĩgwa na gĩkũraga na marũngo koguo nĩ kuuga naguo hĩndĩ ĩyo ũramĩnyua ĩna nongorio ciayo ĩna kĩndũ ta maĩ namo maĩ tugaga nĩ ma koguo ĩna nongorio ciayo nĩ kũrĩ kĩndũ ningĩ ta mĩratina nayo ĩna nongorio ciayo kuma mũkũrĩre noyo ĩgũithagia kuma igũrũ koguo nongorio cia njohi ya ũndũire cirĩho na ĩyo nani rĩ yugaga nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩregithĩtwo ndĩgagĩtuĩke nĩ mũndũ o wothe wokĩra rũcinĩ akanjia gũthiĩ gũthondeka na akanjia kũhe andũ nĩgetha gũkorwo atĩ nĩ kũramenyeka ng'ania ena ibuku rĩrauga atĩrĩrĩ niĩ ta ng'ania rĩ ndĩrathondekera njohi ĩno mũthuri ũyũ tũrĩke Kamau kana Njoroge tondũ ena ũthoni kana hihi hena kĩama gĩgaikara thĩ mũthenya mũna nĩkĩo njohi ĩno hagĩrĩte yao tũtige kũmĩtua nayo komacio tondũ hĩndĩ ĩno kũrahingirwo na covid andũ aingĩ nĩ maratuire ũhoro ũcio ta biacara rĩu ũgakoraga andũ nĩ marathiĩ hau na tũbũrũ makagĩra na tondũ maramenyerete kũnyuĩra kũndũ kũngĩ ti irabu-inĩ rĩ ũramakora rĩngĩ maikarĩte ngari-inĩ na kabũyũ makanyua marĩa atano atandatũ rĩu ũgakora nginya biacara ya irabu nĩ ĩthũkirio na nĩ ĩrĩhaga igoti tondũ ona ĩno nayo ndĩrĩhaga igoti no tũmĩigĩte ĩ hau nĩ ũndũ wa nongorio iria ci hau cia magongona nĩguo tũngĩingĩra mũtũrĩmũna wa Kiambu Rika Welfare Group na ndikiuĩ thĩinĩ wa group na mũnyu mũkoragwo mũkĩrongoreria maũndũ marĩkũ kana niĩ ndakorwo ndĩ ta mwendia rĩ kana ndĩ mwene kĩrabu rĩ ndaingĩra group-inĩ yanyu mũkoragwo mũkĩrora rĩngĩ maũndũ marĩkũ nĩ benefits irĩkũ mũndũ akoragwo nacio rĩngĩ group-inĩ. Thĩinĩ wa kĩama he maũndũ tũkoragwo tũkĩrora. Number one, biacara ya njohi nĩ ĩkoragwo na harassment nyingĩ mũno ũgakora hihi hena thigari ciĩtire gũtua atĩ kũu nĩ kũgĩtumĩrwo koguo nĩ marĩthiaga kũgĩra mbia koguo hau nĩ tũingagĩrĩra na ũngĩrora article 252 ya constitution na 22 nĩ yugĩte association no ĩrũgamĩrĩre mũndũrũme wao koguo no tũhote gũcomplain kũrĩ authority angĩkorwo hena mũndũ ta ũcio nĩgetha makinya marĩa magĩrĩru moywo tũmahote kũruta wĩra na ũigĩrĩrĩku na mayakute wĩra matekũhara
mawazo ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ nĩ kũmenyithia rights ciao kwĩna andũ mokaga kũruta biacara na matiũĩ na andũ arĩa aingĩ mũno mamanyanyasaga tondũ nĩ maramenya mũndũ ndoĩ rights ciake koguo magathiĩ makajia kũmũnyanyaca ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa kwĩra thirikari harĩa ĩrahĩtia haha thirikari ĩratũgĩtĩria haha thirikari nĩ ũrathondeka watho ũyũ haha thirikari nĩ gwagĩrĩirwo nĩ gũtũteithĩrĩria nĩgetha tũhote gũkinyanĩria tondũ njohi wambe ũmenye nĩ ĩrehaga igoti kũrĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa tũrendia njohi nĩ tũcokagia igoti rĩa 16% at the point of entry tukigura tukoragwo turihite igoti already na tutigikenda bũrũri witũ ũhotome kana mũndũ ũmwe mũkoragwo athũkie biacara ĩno kũu tukorwo tũkĩarĩrĩria ningĩ hĩndĩ ya kũgĩa na thĩna hĩndĩ ya COVID na protocols nĩ tũrakoragwo tũkĩarĩkĩra thirikari maita maingĩ na kũheana mwerekera ũrĩa witũ mekũruta wĩra nĩ tũthomithagia andũ aitũ kũmera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũiga mawatho macio ma COVID ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩthema ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria bills koguo nĩgetha mahote gũkorwo me empowered makĩruta wĩra nĩ tũkoragwo na ithomo ta icio nĩ twĩtaga partners andũ arĩa tarĩu marathondeka njohi nao moke matũmenyithie njohi yao ĩhana atĩa tũngĩmenya atĩa ĩrĩa ĩ njũru na ĩrĩa njega tũgeta andũ ta KEBS magoka hĩndĩ ya kũgĩa na issues ta cia copyright tũgeta andũ a copyright Kenya Copyright Board magatũthomithia tũgakorwo twĩ enlightened so in a nutshell nĩ atĩ Kiambũri Welfare Group gĩkoretwo ĩ mũstari wa mbere kwanjia kwandĩkĩra minister ona nĩ twandĩkagĩra nginya president hakinya handũ nĩ no nginya andĩkĩrwo kwandĩkĩra mũndũ ta Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa andũ ake makĩaganire nĩ tũmwandĩkagĩra commission on administrative justice na ona tarĩu nĩ tũrarĩ na issue ingĩ nene mũno ĩratũmĩte nginya tũtinde tũkĩnegena mũno ya gũkoragwo atĩ nginya njohi tarĩu ya DEFCO ĩno ya Defence Forces Canteen ndĩkoragwo na igoti nĩ ĩranyuirwo canteens na prison canteens ũgakora njohi ĩyo nĩ ĩnyuirwo nĩ raiya yothe nĩ ingĩrire kũrĩa nyuma njohi ĩyo nĩ yaima thirikari igoti koguo ĩkũima thirikari igoti tũkarĩkĩra andũ ta Competition Authority tũkamera nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere ũkaimũrore tondũ nĩ wĩtagwo unfair trade practice aya nĩ mara practice kwendia njohi ĩrĩa ĩtarĩ na igoti koguo kĩrĩa niĩ ndĩrendia magana merĩ kana magana merĩ ma twendi nĩarendia 130 na tondũ andũ matinandia magatengerera kũndũ kũu rĩu magĩtengerera rĩgakorwo atĩ twĩna thĩna mũno igatũme kũhingũra na hĩndĩ ĩyo nĩ ũramenya nĩ tũrahingĩte ta mĩeri kenda koguo twĩna mathirĩ ma rent na everything so wona tũkorwo the whole issue ĩgakorwo atĩ no nginya tũikare tũkĩaranagĩria na thirikari nĩgetha ĩhote gũtũandasta kũmenya mathĩna marĩa twĩnamo nĩgetha mahote gũtũhotithia kũnethera igoti rĩrĩ na magetha tondũ tũtingĩhota gwetha kũgerera bũrũri na gwĩkĩrora maũndũ mangĩ gũikia rĩu kĩa maingĩ kũrĩa thĩinĩ na ndikĩ amemba nao mũkoragwo mũkĩmacagũra atĩa kana nĩ every willing member kana mũndũ ũrakorwo ũkĩenda kũingĩra mũkĩingĩrĩria andũ kĩa hinya tondũ wĩ wĩna kĩrabu kana wĩ mwĩmbia wa kĩrabu no nginya wĩingĩre process ya gũkorwo ũkĩingĩra kĩama-inĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ process ya kũingĩra kĩama-inĩ ĩkoragwo ĩ hũthũ nĩ tũkoragwo tũgĩtangatha kũndũ guothe kwĩna irabu thĩinĩ wa every ward na every sub county mũndũ ũrĩa ũrenda ti kuga atĩ andũ othe me Kiambu nĩ members aitũ kũrĩ andũ ona matarĩ moka mũcemanio no nĩ matũĩ tondũ nĩ matũraga rĩngĩ TV-inĩ rĩrĩa tũrateta kana rĩrĩa twakinya magoti-inĩ nĩ matũĩ so kũrĩ andũ mĩthemba mĩingĩ arĩa marutaga biacara amwe nĩ mendaga gũikara rũgiri-inĩ matirenda kuga me mwena ũyũ kana mwena ũyũ no hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagĩa na gigs ũkona othe nĩ macangĩrĩra ta reke nguhe mũrano kanitha-inĩ rĩngĩ nĩ ũkoragwo na ũhoro ũcio wa gũcangĩra kĩndũ fulani waĩkĩrwo mbia ĩno ndĩkarehe kĩna ĩno ndĩkarehe kĩna cigakĩgayanio twakĩrwo rĩu ningĩ mũgakĩgayana na ningĩ o mũciĩ kĩndũ kĩna kĩragĩtana nĩ ũkoraga kwĩna andũ thĩinĩ wa cio matakatwara no hĩndĩ ciarutwo ciaigana-rĩ makoragwo marĩa mbere gũcangĩria nĩ twarũga ngoru rĩrĩa tũrahetwo koguo nĩ gũkoragwo kũhana ũguo na indo ciama-inĩ no gũkĩrĩ na andũ arĩa ithuĩ tũkĩroraga membership itũ angĩkorwo hena contribution tũraruta tũkĩroraga nũ ũrakĩhingia maũndũ macio koguo gwakinya nĩ handũ ha kũgaya kĩrĩa kĩonekete nĩ ũndũ wa benefit cia kĩama itagio mũno kayagĩrwo kĩgaya na ayagĩrwo mũno kagĩrwo mathĩna marĩa menamo mamũte na mathĩna mao tondũ bata witũ tũgũkorwo tu atĩ no kĩama tu nĩ mũndũ wothe wĩna kĩrabu amenye nĩkĩ areka arute wĩra na thayũ na ndagathĩnio nĩ mũndũ nĩgetha ahote gwethera bũrũri mbia na ahote kwĩyendia na
nĩgũkorwo tũkĩona rĩngĩ andũ kũrĩa irabu-inĩ makĩhihio mũno nĩ andũ megũtwo thirikari cia kũrĩa matũra thigari iria cikĩrĩ kũrĩa matũra-inĩ mũno kaingĩ mũno icagi-inĩ ikoragwo igĩthĩnia andũ a irabu mũno makĩria. Nĩkĩũĩ is it rightful na ngoragwo rĩkĩkĩũria is it rightful korwo mũthigari nĩaroya ikinya rĩa ĩmwe kwa ĩmwe akaingĩra kĩrabu-inĩ na akambia kwagaria andũ akambia kũgetia kana magĩrĩirwo gũkorwo magĩgĩthitanga kĩrabu gĩtha kĩrabu kĩgima? Reke njuge haha na mbegania tũrĩ maita merĩ. Njuge wa mbere twĩna andũ aaganu thĩinĩ wa administration. Na nĩ andũ aaganu ũũ atĩ ũkĩiga wĩra nĩ mũndũ ũrenda mbũri. Koguo waga kũruta mbũri ĩno nĩ ũgũtũũra ũthĩnĩtio mũno. Kũrĩ andũ matuire atĩ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ wĩra ti wĩra mathiĩ kũrogotangia. Ũkonaga ngari ya borithi nĩ yakũra ĩgathiũrũrũka irabu-inĩ ĩkĩraga 200 igana. Ndĩrenda kũmenya mũndũ ũyũ kana hihi overhead ciake cia mweri ũcio ũrathirire nĩarorire. Na mũndũ ũreka ũguo we na mũcara, koguo atiga hari ũyũ. Ta rĩu Kiambu irabu iria ihingĩtwo nĩ nyingĩ mũno. Irabu iria itahĩtwo nĩcio nyingĩ mũno makĩria. Ũrakora nginya irabu iria nene, irabu ĩrarĩhaga renti ya mbeca nyingĩ, nĩciothe nĩ ndahe. Na iratahwo nĩkĩ? Hĩndĩ ĩno tũrahingire, one, haha he handũ thirikari yatũrĩkĩire. Ndũngĩhingĩra mũndũ ũcoke ũmwĩre athiĩ na mbere kũrĩha renti. Ekũrĩha nakĩ? Ndũngĩhingĩra ũcoke wĩre mũndũ arĩhaga mũndũ mũcara. Ũkũmũrĩha nakĩ na ndũraruta wĩra? Koguo o ũguo yahingire wĩra nĩ ĩngĩetire nao athiĩ mwĩre atĩrĩrĩ mĩeri ĩno twahinga ndũkũmenya. Rĩu ũrakorerera oguo ũrĩhaga 200,000 mweri, ũrĩa irabu cirakinya 400,000 nginya 500. Ũhingĩte mĩeri 9 ũrathakĩra timu ya 5 million 4 million. Ũgũciruta nakũ? Koguo irabu nyingĩ ciratahwo. Wewe wendete mbia kũndũ kũu na thigino nyingĩ na ũkageria gwĩkĩra structure ũkageria kũmodify ũkagĩratahwo. Andũ acio angĩ nao matigarĩte anini nĩ tũrabu tũrĩa tũnini nao ũkoraga income yao rĩngĩ nĩ ciringi 300 kana 400 mũthenya. Mũthigari nĩagĩrĩkana na ti maya kũrĩha na ndathiĩ kũrĩha thitima na ndanarĩha mũruti wa wĩra na ndanarĩha nyũmba. Watokora mũndũ ũcio agakorwo akĩruta kĩndũ gĩtagwo zero business tondũ hatirĩ kĩndũ arona. Koguo rĩ as much as nĩ tũrenda kuga atĩ nĩ tũrenda kũhinyĩrĩria watho rĩ twambe tũmenye ona ciaca ici ũraigua hatirĩ handũ ũraigua mwana ciaca agĩthiĩ akauga atĩrĩrĩ mbeca ici ona ũraheana mbia biũ mbeca ici nĩ ndatenga nĩ ũndũ wa andũ a irabu arĩa marathĩnĩkire mũno nĩ kũhingĩrwo. Tũrarĩrĩria ũhoro wa mama mboga ararĩo wĩra tũhingĩte, mũndũ wa bigibigi ararĩo wĩra tũhingĩte na tũtikuga matirateithia. Koguo andũ aya tũrauga a cluster nini rĩ kana small na medium enterprise na andũ arĩa maratuĩkĩte nĩo mahutĩtio mũno nĩ COVID rĩ gũtirĩ mũndũ ũhutĩtio ta mwene kĩrabu. Na nĩ tũroria atĩrĩrĩ kaĩ thirikari ĩno nayo rĩ kana mũndũ wothe ũrenda thirikari ararega gũtwarĩrio na ithuĩ nĩkĩ kana gwitũ kũrĩ hũthĩkaga o hĩndĩ ya siasa tũgathiĩ tũkaina rwĩmbo tũgaciririnda tũkaina rwĩmbo ũngĩrwo ũcio ũngĩ twarĩkia rĩ magathiĩ magathirikana mamabo gaithiĩ tũkaigane tũkaiganĩra. Thaa ici nĩ ithuĩ tũraugire ona ithuĩ rĩu nĩtũkwenda kuona fake. Mũndũ wothe ũrenda kũtũrĩa na policy reke twambe tũmenye policy wĩragwo atĩa. Reke twambe tũigire ũhoro wa county government na nyatĩna ya gwitũ Kĩambu. County government cia Kenya hĩndĩ ĩrĩa watho wa rika watũngire kũruta mwena wa county he waganu mekire na ũndũ mwega matekire. One, watho nĩ watuĩka devolved. Koguo wona watuĩka devolved rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ gũthondeka watho tondũ article 210 yugaga ndũngĩhota kũlevi kũwaive kana kũbari hatarĩ na legislation. Nĩ kuga ndũngĩhota kũrĩhia gũcenjia kana gũtinatinia hatarĩ na legislation. Na legislation yũkaga rĩrĩa inyuĩ mwathondeka mtu wa damoga nĩ twaria na andũ aitũ na tuona hatwarĩrwo gũthondeka ũguo tarĩu tondũ watho ũcio wa njohi ya kĩndũire ĩkĩrwo thĩinĩ wa watho tondũ ithuĩ tũtikiuga atĩ tũkwendia mũnathi na no wa gũmbaga ĩkĩrwo thĩinĩ wa watho no ũrĩugaga na mikakati ĩrĩa twekĩra. Nĩ twacoka tuona handũ haha nĩ tũkuona restaurant tũkuona hoteli na racici cikũruta wĩra ũũ na kũruta wĩra mathaa maya maũndũ macio mothe rĩ tũcoke hĩndĩ ĩrĩa matuĩka mbirĩ ũmatware thĩinĩ wa county gazette na Kenya gazette. Ũma nĩ atĩ nginya rĩu mĩaka 10 gũtirĩ kaunti o ĩmwe ya establish county gazette nĩgetha ĩhote kũpublish mawatho. Gũcoka kũmera mapublish thĩinĩ wa Kenya gazette rĩu thaa ici nĩ kũiga maraĩ nĩ ibũ ũrakora kĩndũ kĩandĩkĩtwo Kenya gazette Africa no wathiĩ thĩinĩ wa bũrũri ona ĩmwe ya Kenya gazette hatirĩ rĩu hagakorwo no ũkora wĩ hau nĩwona nĩ waheana karĩmbĩ
Riu wati ndari ngikimera nituthondekei wakora kwina andu aria aga matigore guthondeka no nimekwenda gukurikia koguo mundu arihagire koguo to mbia woe hena rwagiro ni gwika nigetha theki ndukiambe wingi nigetha gutethia mbia na magacoka wahanu munene muno ni wa guteng'era guthondeka kindu ta RRI Rapid Response Initiative ithuĩ nĩ twendaga njohi tũikare kĩroro tondũ honge cia kũrora ciho twĩna okorwo ta contraband nĩ kuga njohi ĩyo ndĩrehe riboti ona ta rĩu njohi ĩyo ĩrendio defco ĩkendagio kũrĩa gwa canteen rĩrĩa mũraiya oka kũnyua anyua njohi itarĩ na igoti ũguo nĩ contraband na hihi njohi ĩyo nĩ gũcoka infiltrate ĩingĩre irabu-inĩ koguo thirikari ĩte mbia nyingĩ mũno tondũ nĩ manjia kũgĩra kũrĩa kwĩna raithi tondũ ũngĩrora rĩu average tax rate tũrakinyĩrio kĩrĩa almost 170 na kũrĩa rĩmwe wa 30 ũguo ũkĩgĩra wĩna ciringi 40 mĩrongo ĩna ũtahutĩtie kĩndũ na kĩndũ koguo ingĩũka nyendagio ũtukũ-rĩ no ũkamenya koguo nĩ haha nĩho tũrauga no nginya nayo ĩregirĩtwo nĩgetha tweherie ĩyo ĩtagwo contraband hena ĩngĩ ĩtagwo illicit njohi ĩrĩa yũkaga ĩgakorwo ti ime matinjĩkia atĩa hena ĩno ĩngĩ rĩu nayo twĩtaga njohi ĩno nayo ĩtarĩ tindĩhĩra igoti na ndingine nao harĩ ĩngĩ twĩtaga ya counterfeit nĩ kĩndũ kĩngĩ woete ũkendia gĩ kĩndũ kĩngĩ ti kuga ti gĩthima na tikwandĩkĩra no rĩu rĩngĩ-rĩ weya rĩngĩ ĩ njohi mũthemba fulani na tondũ ũyũ wĩkoro-rĩ weya wĩkĩra nyũmba-inĩ ĩyo nĩyo counterfeit rĩu amĩendia ũguo koguo kwĩna honge ci hau cia thirikari na rĩmwe nĩkomaga toro okorwo nĩ kĩndũ ta counterfeit yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nĩ anti-counterfeit agency okorwo nĩ kĩndũ ta contraband nĩ kĩrĩa ĩno ĩngĩ nayo ĩno ĩngĩ ya kũrugĩrwo cagana andũ nĩ ya Rules of Kenya section 10 ĩtagwo Chiefs Act nĩ wĩra wa cibũ na administration kũrora njohi no rĩu hĩndĩ twathondeka RRI ũrakora county government nĩyo ĩretwo RRI andũ ao magoka hĩndĩ ĩyo nĩ magĩa chance ya gũsapotwo nĩ arĩa angĩ makarĩhia marũa onokorwo matirĩ watho ugacoka ukaigua rĩngĩ magistrate nĩ araigua ruo mũno kwaga gũcanji mũndũ ũyũ kana gwĩtĩkĩra canji ĩno tondũ nĩ arenda gũteithia thirikari ĩrute wĩra koguo thĩinĩ wa gũteithia-rĩ ihoto cia mũndũ nacio ikarwo rĩu hau nĩ thĩinĩ mũtwe naguo mũnene mũno gĩaguo na nĩ tweciragia nĩ ũndũ wa kũgĩa na gavana mwerũ nĩ gũgũcenjia no nake okĩrĩa kĩhana o tayo o ũrĩa gwathiaga gũthiĩ na mbere ũgakoraga kaũndũ kangĩ koru mũno mũndũ ũyũ araumire crisis njohi yake nĩ yanjia kuoywo ĩgathiĩ kaigũthi tondũ nĩ kaũntĩ atĩ nginya rĩrĩa ũkarĩha marũa haha nĩ hararĩ na handũ ha gwĩciria mũndũ rĩngĩ mũndũ ũyũ ti kũrega ararega kũrĩha marũa wa mbere ndũrĩ na registration wa kerĩ mũndũ ũyũ ona kĩendaga-rĩ aumĩte crisis mararĩ mamũsupport na he mbeca ciarĩtwo nĩ president atĩrĩrĩ ici birioni 4 nĩ twaiga cithiĩ kũrĩ andũ arĩa marathuikĩte mũno na andũ irabu nĩgetha ciũkĩrie wĩra tũtiacionire ona tũtakinyĩte mĩeri ĩrĩ ĩtatũ-rĩ nawe nĩ woka wanjia gũkua kĩrĩa gĩtigara iria ciratuĩkire expired-rĩ na ndeha nĩũranjokeria koguo haha tũkauga ũkoroku ũrĩa tũrona nĩ gũcindana gwa thirikari gũbora andũ ayo rĩu nĩ we wabora mũno ũkerwo nĩ ũraruta wĩra tondũ success no ĩgĩkorwo atĩrĩrĩ ĩrakĩrwo nũ ũngĩrohotete mbia nyingĩ no ndĩrarorwo wacirogota kũ na njĩra ĩrĩkũ koguo ũrakorwo hena gathĩna nini no tuge rĩngĩ bũrũri wĩna mbia kaũntĩ ĩna mbia nini ĩhotete kũrogota nyingĩ no rĩngĩ nĩ andũ aya koguo tũtikiuga ningĩ atĩrĩrĩ atĩ mbeca ici watunya andũ nyingĩ nĩ success mwena waku kana ũkĩrwo atĩ nĩ wakĩgeria mũno ndio tukio kĩrakĩrĩkĩte tukio kĩa COVID-19 na bunch cirarĩ gĩkundi kĩmwe kĩa biacara iria cirakoretwo cihutĩtio mũno makĩria na nĩ ciahingwo gwa kahinda kanene na ndikĩũĩ recovery process ikoretwo ĩkĩhana atĩa thĩinĩ wa irabu na tukiuga tukĩmĩherete kũria tukiona recovery status na percentage tukorwo tũkinyĩte harĩ ta reke tuge atĩrĩrĩ nĩ kũrageria kũrikaba no nĩ twĩna challenges ona ũkĩrageria kũrikaba wambe menye hĩndĩ irabu ciahingirwo-rĩ arĩa matiatwarirwo rehabilitation center koguo mathiĩ na mbere gwetha njohi handũ hangĩ nayo yonekeire ha ĩmwe yonekeire Wise Spirit-inĩ nĩguo Wise Spirit cikĩingĩha tondũ icio itiahingirwo liquor stores cikĩingĩha liquor supermarkets cikĩingĩha na supermarkets na koguo-rĩ andũ mathiaga makĩgĩrĩra magathiĩ kũgĩra mĩciĩ na harĩa maraingĩrĩra kĩndũ gĩa gwĩtwo atĩrĩrĩ andũ nĩ mekwambia kũnyua njohi njũru mũno rĩu tondũ nĩ mekũhota kũgĩra kĩmũciĩ makanyua me group ona kana nĩ tweheria andũ gũikara group irabu-inĩ mathiire gũikara group elsewhere
that is point number 1 point number 2 unyuire wa mĩciĩ ukiongerereka na haha hĩndĩ tutaga positive drinking ndogĩrĩirwo nĩ kũnyua njohi harĩa mwana arona tondũ ndũkũnyuaga ũrĩo ũkũnyuaga ũrĩo ũngĩkĩrĩa ũtige gacuba hau rĩ mwana arĩkia cama amenye nĩkĩ na wona maũndũ marĩa me cukuru maingĩ mũno ciana nĩ ciranyuire njohi reke ngwĩre ũhoro wa ma ndigũtinda gĩkũhitha njohi nĩ iranyuirwo nginya nĩ ciana tondũ we nĩ wanyingata kĩrabu-inĩ kũrĩa ingĩnyuĩra rĩu niĩ ndathiĩ kũnyuĩra mũcingatĩria kana akahitha magoka makahithũria makanyua koguo na wona kwĩna some misbehaviors thĩinĩ wa cukuru ũmenye ciana nĩ iracamĩra njohi na ona ũngĩrora mĩũngũrũri ĩrĩa tarĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru na ndigũtinda ngĩgweta nĩ ĩrĩkũ no nĩ tũrekire nginya mĩũngũrũrio tũka gũtema tina gĩcina aitũ nĩega nĩ arĩa kwĩra mwarimũ nĩ tũgacoka twakwandĩkĩra message Dithemba tũgũkorwo mĩciĩ tũtikaragwo cukuru rĩrĩa kĩmathire makĩra principal nĩ tũgakwandĩkĩra ka message rĩrĩa tũgoka aitũ nĩ a mũthemba ũcio matina gĩcina no tweka mĩũngũrũrio kũu rĩ arimũ tu maratwĩrire njohi ĩrĩa marakorire kũu thĩiniĩ nĩ iganĩte gũkorwo na wĩra spirit koguo ũrĩa ciraingĩrĩra koguo na tuona hena kaũndũ ningĩ kangĩkorwo mũno ũguo ndĩrakwĩra ningĩ kaũntĩ gavumenti nĩ ĩregire gũthondeka watho ya kũrũmĩrĩra watho na yanjia gwathana na gĩthũri ũgakora nginya thirikari nene kwĩna andũ methirwo nĩ igoti maga kũigua ciana no irona ũhoro ũcio TV-inĩ koguo nao makinya handũ ũgakoraga gwaku nĩ mũciĩ mũtumia nĩ akorire harĩa gũtirĩ mũndũ ũiguaga watho ona waku ũkaga kũiguo nĩ mũtumia nake mwana agathoma hau akaga kũigua tũgakinya handũ rĩu nginya acio cukuru ciana nĩ iregire kũigua ciari na kĩndũ kĩngĩ kĩrathũkia cukuru mũno hau gwete tondũ ndio mũciari nĩ mĩtambo ĩno ya thimũ ũrakora mwana ũcio maũndũ marĩa oĩ me thimũ-inĩ ĩyo angĩmĩnyita niĩ no kũhũthagĩra 5% kũmĩmenya tondũ niĩ nĩ ya biacara nĩ wajĩta nĩtwagũra twĩke studio na ndetwo kabiacara handũ kana ndero stock out nĩ kũgĩire na stock out gwakwa koguo nĩ kaũndũ ta kaũndũ niĩ ndĩreka no we amenyitwo ũguo egũthaiti ingĩ we ũtarĩ wamenya agakora rĩngĩ mũndũ ũrĩa arauga nĩwe kĩrĩa champion wake kana role model anyitĩte gĩcũro kĩa whisky rũciũ nĩenda kũmenya whisky ĩyo nĩkĩ na wakora nyamũ icio nĩiratũrenũranĩire ingĩ mũno so twenda kuga atĩrĩrĩ mĩtambo ithuĩ tũgĩthoma gũtirĩ na mĩtambo ĩno koguo nayo nĩ ĩrachangia nginya maũndũ marĩa marekĩka cukuru-inĩ ũritũ ũrĩa wĩho thĩinĩ wa irabu nĩho nyuma ndamba kuma nja hanini tondũ ndirĩ bata njũke studio tũkenyiha na information na nĩ agĩrĩirwo gũteithia mũndũ ũcio nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa irabu cirahingũrirwo thirikari ndĩnateithĩrĩria gũcokia andũ irabu-inĩ nĩgetha ĩkĩnine densi ici ciramĩendagĩria njohi ĩrũe nacio nĩgetha andũ macoke irabu-inĩ ĩgirie andũ kũingĩra kũndũ ta kũu kwa prison kũrĩa mekũnyua njohi itarĩ na mbiriti nĩgetha andũ mahote kũrĩa njohi yao ĩcoke ĩingĩrĩre ningĩ ĩhakikice nĩ yarehe incentives iria cingĩtũma andũ aya ningĩ meke atĩ macoke tũmenye andũ aingĩ mũno nĩ marebutire wĩra amwe marabutwo wĩra nĩ ũndũ wa covid koguo tũtingiuga flow nĩ ĩrĩa ya kawaida koguo no tũrastruggle na tũkĩmenyaga rĩu twĩna backlog ya kũrĩha marent ningĩ kanyamũ karĩa no nĩgathiĩ kwĩ rent ĩrĩa ũtararĩhĩte arrears kana ũgĩkio gĩtahũ koguo we are still struggling tũtingiuga atĩ we are trading at par okay twĩna gĩkeno atĩ andũ tũraroka rĩu no kuga atĩ nĩ twanjĩtie gũthũkũma na njĩra ĩrĩa ĩgwete tũtianjĩtie gũthũkũma na haha no nginya nayo thirikari ĩngĩ atĩrĩrĩ idara ĩno ya thirikari nĩyo ĩrarĩ na thĩinĩ gũcokia igoti nginya hĩndĩ ya kambuni ingĩ ciagitire cia nenda cia thimũ na kĩĩ ciratuĩka nĩcio ciatwara atĩ no tũkĩrĩona kaingĩ tũtikĩrĩ kũndũ kũnene mũno tũrona ndereba koguo nĩ atĩa tũgwĩka nĩgetha igoti rĩrĩ tuonaga haha rĩtikae kũgũra rĩregerie ũhoro ũyũ wa thigari gũka kũharacia andũ aya macibũ gũka kũharacia rĩu tũrarutire cibũ wĩra-inĩ wake twanjia kũmũrehe ararai akora kũu kwĩ mbia tũraruta andũ a prison wĩra-inĩ wao atĩ nĩ moka kwa enforce curfew makora kwĩ mbia nao nĩ maranjia gũtiga no ibanjĩra nĩ ciathiĩ kũrwo koguo mũtukanio ũyũ rĩmwe ũrekirwo nĩ thirikari rĩ na ndũgweta mũndũ rĩ nĩ ũrakinyĩrĩire handũ ũratũma maũndũ make manjie gũthiĩ ũguo rĩrĩa AP njaru ciatukanire na aregi wa polisi he maũndũ ningĩ tuonire matarĩ mega no rĩu rĩ wakoraga rĩmwe na thirikari ĩkĩũragia inyuĩ no mwendio nĩ tũramakwaranĩria na thirikari itũ ĩgatwĩraga rĩu twakinya no gũkĩrwo rĩ rĩngĩ no kuona kaeria kega na we no ũhũthĩ tondũ kĩũĩkaine nĩ mũndũ na no gateithie ũguo twende thirikari ĩkorwo
nituraranĩria bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na wahĩa tũkahĩra kũrĩ ithuothe na wathiĩ wega no ithuĩ tũkona matunda macio no tũrĩ thirikari tũraranĩria inyuĩ njara yanyu mũrona atĩa haha nĩ ha mũrahatĩrĩrĩka rehei macokio tũgwĩka atĩa nĩ maramũgia kũndũ kũu no ngorwo nĩ administration tũgakorwo na tũgathiĩ ũrakora tarĩu honge iria wagĩrĩirwo nĩ gũkomplete kũrĩ cio cihithĩtwo harĩ mũndũ ndathire gwetha ũgathiũrũrũkaga kakuĩ Nairobi ng'ima ũgĩetha nũũ mũnene wa subordinate courts ũgacoka kũmũkora Supreme Court yahithĩtwo handũ na kũrĩa ũreciria nĩ kũngĩmũkora na kũrĩa kwandĩkĩtwo tiguo koguo nĩ marehe services closer to us. Yes, na rĩrĩa tũgĩkunda tũgĩkĩria tũmaĩ tũmaĩ ndagĩka oro ĩmwe mũrĩrwo tũgĩkĩria ndagĩka oro ĩmwe tũgĩcokereria tũkĩra maũndũ mangĩ makĩria makĩgie wonjoria wa kũrĩa mwena wa irabu-inĩ na mĩbango ĩrĩa hihi ĩragĩthiĩ na mbere gũkĩria rũhonge rũu rũcokerere rũrakĩrwo gathiĩ haraya na tũracokereria. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgikuyu. Gikuyu TV. Mũrũri wa Mũgikuyu. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County, 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, that floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira gĩuthi nĩ wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa gũkumagaria Christmas. Ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo wĩna mĩeke mĩaramu ya kwĩhotanĩra o mũthenya na o wiki mũhotani akainũkia ciringi 300,000. Thaka ũmũthĩ wĩhotanĩre.
Ingira thimu-inĩ yaku uthie ha M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill number 760202, account name Gikuyu TV. Ririkana ũrĩa ũrathaka maita maingĩ noguo mĩeke ya kwĩhotanĩra ĩ mĩingĩ. Pata cash na win lotto. Gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie nĩ Betting Company and Licensing Board nĩyo BCLB. Kuma kia Maiko Nyairobi kwa Maiko Githunguri rigithuka kinya Kiambu town. Gikuyu TV ehiuhite ta thathi wa munyuko. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. Hey Chrissy, upgrade and chill Kwahaya Bouquet on Star Times. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. Star Times, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on Star Times. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+, and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami, and DreamWorks channels. Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Mugoiri wa Rami, mugoiri wa Teri Murang'a, kwa huku na nyukie, kwa jogoro Ngai ya Mang'u, rwario no rumwe, Gikuyu TV, noyo. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Gikuyu TV. Morori wa Mugikuyu. na tukiri na thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV Ruciini mũthenya mũtathi na mbere kwarĩrĩria ũrũkĩki endia airabu na maũndũ marĩa makĩkoretwo makĩgerera na ũrĩa marathiĩ na mbere na kũthondeka wonjoria wao. Itigĩra kũtwaranĩria Francis Mwangi akijira kuma kuri akagatha kinagofu tukiri hamwe ndani sana thĩinĩ wa mĩtambo rũciinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tukishokeria tuko tukikirora nitoko tukirutia maũndũ marĩa marakĩhanĩkĩte ya COVID-19 na irabu nĩ ciathiĩ na rĩti nene mũno makĩria agakorwo gĩkĩũria hihi na rĩngĩ mũrĩmi harĩa arakorwo gĩkĩũria hihi thirikari nĩ atĩra gũthirĩria andũ irabu nĩ iramũhe ngombo iramũhe grace period cia kũrĩha rĩngĩ ngombo iria mwarĩ nacio andũ a manyũmba nao maramũtwarithia atĩa maũndũ maya marakorwo magĩthiĩ atĩa nĩngwenda kwĩra mũthikĩrĩria witũ atĩ ithuĩ tũrĩ mathĩna-inĩ maingĩ nginya thaa ici tũrarĩ na expectation atĩ thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyihanyihia marĩhi marĩa tũrĩhaga
kana hihi onegĩtwĩre mwaka ũyũ akaimũrute wĩra mote gwĩcokeria nĩgetha tũhote gũtwarana hau hangĩ. Maũndũ marĩa tũronire rĩu kĩambu o hĩndĩ ĩno ya COVID manjirie kuuga nĩ maramendi watho, makĩamendi watho ũcio mathire kwa mendi makiuga nĩ mongera restaurant kĩndũ kĩarĩ gĩkoragwo kuma tene gĩkaga gwĩkĩrwo nĩ ũndũ wa feelings na hĩndĩ watho ũthondekagwo na feelings. Wakoraga kwĩna watho ũretwo wa Kabogo, kwĩna watho ũretwo wa Waititũ, nĩ feelings cia Waititũ ciarehwo watho-inĩ kana cia Kabogo ciarehwo watho-inĩ kana hihi cia Nyoro ciarehwo watho-inĩ. Kũhatwo nĩ feelings nyingĩ cia Nyoro aroka aramba nĩekĩra restaurant nĩatinya amendment ya watho ũrĩa wa Waititũ. Aracoka rauga nĩarehe borithi, nĩarehe cibũ, nĩarehe andũ othe a thirikari moka mamũteithie kũrĩboti watho ũcio. Aracoka arauga atĩrĩrĩ, ndaturana na license cianyu ciothe-rĩ nĩngiri 150 iria magĩrĩire kũrĩha. Wambe ũmenye watho wa mũtũtũ warĩ nĩ ngiri 50 peke yake restaurant taũni-inĩ cioka nyihĩte. Aracoka arauga nĩndamũhe waiver rĩu mũkũrĩha kũrĩa andũ marĩha ngiri 80. Koguo nĩ kuongerera ongerera he cira wacirĩtwo nĩ agũrũ kauga atĩrĩrĩ ndũngĩrĩhia liquor license macoke ũrĩhie business permit. No we aracituranĩirie o hau ta mũtarĩtwo ũrĩa atuĩtwo. Rĩmwe nĩ hakinyaga ũkeuria bũrũri ũyũ nĩ ũmwe wanjia gwĩkwo nĩ o gavana areka ũrĩa arenda na watho wa Njogu, o gavana nake agĩkiria feelings ciake thĩinĩ wa watho wa Njogu. Koguo ithuĩ relief ĩrĩa tũraugaga no tuone kuma gwĩ thirikari ya kaunti, ithuĩ tũronire harassment ĩrĩa ĩrarehirwo rĩu nĩ ararai. Thaa ici tũraria kwĩna indo nyingĩ mũno ci magoti-inĩ o citũ, o ithuĩ tũrahingĩrwo manyũmba, o ithuĩ tũratahwo, o ithuĩ tũtarĩ na gĩa kũrĩa, o ithuĩ twĩna mathirĩ maingĩ mũno ma nyũmba na mabengi, o ithuĩ nyingĩ indo citũ rĩu ci gavumenti cioetwo nĩ kaunti gavumenti ĩkĩenda gũtũrĩhia. Yani ndĩramaka kana we gũkũra no ĩrenda ĩtigĩre nĩ yagucia gatakame ka mũico. Twarĩ na reliefs tũretagĩrĩra atĩ hihi thirikari nĩ ĩgũtũhe mbia cia gũkĩria wĩra, no rĩu handũ ha gũkĩria wĩra nĩ gũtũraga biũ. Hĩndĩ ĩno tũrenda kũrarĩ na kabiũ, kwĩna andũ marehithahithaga kanyamũ gakwa wehithahithe na makahota rĩngĩ kũria gacoki magatwara rĩngĩ OCS ũguo thigari ciake ũguo kũrambũra cibũ no nĩ marendia chini ya maji. Andũ acio makĩria chini ya maji rĩ ithuĩ twaugire nĩ mĩoyo marahonokia tondũ mũndũ ũyũ rĩu agakĩnyua ĩno-rĩ egũthiĩ kũnyua cang'aa na cang'aa ndĩrĩ handũ yendagio ahingũrĩtwo kana akahingwo. Koguo rĩ ona okorwo nĩ wehithania wamenderia-rĩ twakiuga no kũhonokia ũrahonokia mĩoyo ĩyo. No rĩu no aya nĩ maramenyerire no ta kũngithia Njogu maramenyera rĩu atĩrĩrĩ kumbe haha no haumage mbia ona kwahingũrwo-rĩ no maragĩra rĩu no maragĩra rĩu nĩ tũranjia kũngithia Njogu. Kũrakorwo ningĩ no kũra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twareherwo borithi rĩu matũrutĩrana na kaunti gwakora rĩngĩ sub county administrator nĩ aumire na andũ ake na thigari nao nĩciamũhe thigari na mũthigari arĩ mũthigari wa watho oke enforce kĩrĩa kĩ watho-inĩ. Angĩkorwo mũndũ nĩ aroka gwaku na ti mũthigari tondũ tũrauhe watho wa mũngatho ũratugĩte wega kaunti nĩagĩrĩirwo gũkorwo na enforcement officer ũgathiĩ watho-inĩ. No gũkora Kĩambu-rĩ wĩ wiki tu ti Kenya ũmwe ũkoragwo na enforcement officer. Manyitania na mũthigari-rĩ we ũrĩ na uniform ĩrĩa ũmĩhe gĩtĩo tondũ uniform ĩno nĩ ũramĩmenya nĩ itũ. Ona mũthigari angĩkũrũgamia harĩa nĩ mabiũ magũrũ na akwĩra guoko ũguo wĩna ngari no kũrũgama nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa uniform rĩu. Rĩu warehe gĩtĩo gitũ ningĩ kũrĩ mũndũ ũyũ ũroka haha atarĩ watho-inĩ oka atĩ woka kũmũ-reinforce eke atĩa? Kaĩ kweri nĩ mabiũ ingĩenda gũtua bengi thiĩ kwĩ OCS cianengere thigari ngatue tondũ gĩko nĩ ta kĩu gĩa gũka kuga atĩ nĩ warehe andũ. Watho nĩ ũgĩte nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩra kĩrabu-inĩ inspector and above. Koguo ũrakora rĩu nĩ every deacon harĩ ũrekĩra kĩrabu-inĩ. Koguo tũgakorwo tũhatĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Relief iria tũreciragia tũkũheo nĩ thirikari hamwe na ngombo cia gũcokia wĩra hamwe na kũrio we stock yaku yathũkire igana atĩa reke tũgũcokerie tondũ nĩ twahingĩte wĩra waku hamwe na gũtigĩrĩra nĩ twanyihia maciga ma andũ aya mena thĩna kahinda gaka. Rĩu ũrakora nĩ kuongerereka marongerereka o mũthenya kwĩna ciira igoti-inĩ nao magistrate amwe nĩ ũndũ wa kwaga kũmenyerera matiũĩ tu ndũkekuga twatwara ciira igoti-inĩ magistrate akoragwo e maũndũ mothe athiaga nĩ mamangia kĩero arona kanyamũ kandĩkĩtwo Kenya Gazette Supplement ageciria kũrĩ mabasi ageciria ũyũ nĩ watho agagũtuĩra rĩngĩ wewe wetĩkĩra rĩngĩ ũgatuĩrwo ngiri 50 iria ũtarĩ na andũ mathiĩte njera. Rĩu tũgakĩria tondũ no inyuĩ ningĩ mũroka gũtwĩra no mũrenda itĩĩ mũrenda tũkamũthura twĩ njera kana tũkamũthura twakua tondũ nĩ mũtwĩkire
tero ando nginya ndio makwite muno ni undu wa amwe ni kwita depression na kina uhoro ucio turagwetwo ha no urakora thirikari no mbeca irenda maitire center no mbeca riu rent service iri rakwe ati uhoro wa service ni mbia ati kitu koguo ri no tuoze kugia thirikari especially the national government ona ndi ihinda riagirire riu mawatho maya meherio thini wa kaunti reke macoke national nigetha tukoragwo na regulations cihanaine ni tugeire na tu regulation tuingi muno na andu ane maregire undu umwe riria watho wagiriirwo ni guthondekwo wagiriirwo ni guthondekwo coketwo rwa Kenya Road Reform Commission section 6 yuite mathi maronanie watho uyu kana wahanana na mawatho maria mangime thiini wa bũrũri wa Kenya ndukae kuna no riu urakora aya marathondeka wao wa kwao na matirenda kumake gukigeranio koguo akorwo na all those discrepancies iciorona gĩtagatagania gwĩkĩrĩkĩra nĩ ũndũ wao koguo industry ya njohi yagĩrĩirwo nĩ kũregĩrĩrwo nĩ national government tondũ kaunti nĩ ciaremwo apart from gũkorwo na mbeca cia iria cirĩhagwo license ciĩtagwo fund tũrathire kũrora cia Kiambu tũrakora ciũirwo tene gũtitũra ũgakora nginya rĩngĩ ĩno nĩ wabici ya director of alcohol nĩ nekere thitima tũrageria separate tũramoria atĩrĩrĩ inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ sectorial committee na twĩre igũra mbeca ici matũrĩrĩria twathire ciko mbeca cioirwo tene na iticoka ciathiĩ kũu cithiaga maũndũ mangĩ na itiarĩ cia gũthiĩ gwaka bara itiarĩ cia gwĩkĩra thitima ciarĩ cia rehabilitation centers icoka ikorwo cia awareness campaign na iria andũ a mũcara hatirĩ ũndũ ũngĩ wabandio no ũkoraga nĩcio irio yes koguo mwena wa thirikari kaganingĩ thirikari ĩyo ĩnekaga ũigĩrĩrĩki nĩyo ĩramwĩtia na gũkũ kĩa hinya nĩyo ĩramwĩkĩrĩra marĩhi na koguo nĩ tũrauga ti ihinda thirikari ya kaunti ndarĩ yongagĩrĩre yarĩ rĩthĩ maũndũ marĩa ĩrĩtwo nĩ thirikari ya national government kĩrĩa kĩhĩtũkĩtio nĩ watho wa national nĩkĩagĩrĩirwo nĩ kũrĩhia no ũrakora nĩ marongerera na matirenda kũrĩhwo na tuko tukihukira maũndũ makĩgiĩ nĩ kũrĩ tũgũthiĩ na maũndũ makĩgiĩ ũcini wa mathukuru mũno makĩria na ndikiũĩ kana rĩngĩ ona irabu citũ nĩ itemete itemi harĩ maũndũ makĩgiĩ mathukuru maitũ gũkorwo magĩcina mũno nĩ arutwo kũrĩa mathukuru-inĩ reke tuge harĩa irabu cingĩkorwo nĩ itemete itemi nĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu kaunti ya Kiambu ĩreheririe cibũ gũthiĩ kũrora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo intoxicating liquor tondũ ũcio nĩguo wĩra wake na icio drinking den na drinking bounds nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrora ũhoro wa drugs tarĩu ũrakora cukuru icio ũraigua cigĩcinwo ndũngĩkĩra ciana icio cirokĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani mauma kanitha magoka gũcina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani kwĩna ciana kũu gatagatĩ gacio rĩngĩ nĩ nyuire bangi rĩngĩ cina kaũndũ kegiĩ drugs na nĩcio cirakorwo cigĩcampion maũndũ marĩkũ na rĩu harĩa hakuhĩ na cukuru-rĩ no nginya hakorwo indo icio nĩho cikagĩrĩra na haha nĩho cibagĩrĩrwo nĩ gũkorwo na information yake andũ acio makuhagĩrĩria harĩa hakuhĩ na cukuru mathiaga gwĩka atĩa ũrakora kaũndũ kangĩ nĩ gĩkara tũ expose mũno atĩ cukuru tũratwara ciana ngiri na kĩndũ nginya firefighting equipments gũtirĩ na tũgakiuria atĩrĩrĩ out of gwaka ndomu ici tũraka na bilioni ici ciothe na gũkorwo na ngari harĩa ya kũfight fire na experts igana ũna mandĩkĩtwo wĩra ũcio-rĩ kũrora andũ ciana citũ ngiri cigana ũna-rĩ ciana cingĩhĩra gũkũ ngarama ya mathiko ĩngĩkorwo igana atĩa koguo-rĩ tũgacoka tũgakora ningĩ nacio cukuru article 53 ĩtagwo children's right ndũkathigĩra menyeire atĩa nĩ mwana wakwa ndagũthĩte rũhĩ ngiona nĩ ndĩtwaragwo gwa cibũ ndamũgũtha rũhĩ nĩ andiũrĩte arĩra hwainĩ nĩ andiũrithie na tati children's right ngĩciria gũthemwo university no korwo nĩ gathoma gũkĩra wai wĩna degree ndakĩmũhũrĩra nĩ akĩnjĩrio nake ndaramenya gĩcoka ngĩgĩũka kĩkĩrugũ children's right na nĩ article 53 atĩ every child has a right to a name and nationality from birth mwana wothe ena right ya gũkorwo na rĩtwa na nationality kuma rĩrĩa aciarirwo every child has a right to free and compulsory basic education ataitwa kĩhano free and compulsory koguo niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtwarwo borithi na igoti-inĩ nĩ mwana wakwa gũkorwo atarĩ cukuru ti kana nĩ mũrĩhĩre no rĩu haha naho tũkeherera tũgacokerera constitution ya tene no tũrarĩha school fees na constitution nĩ tũheire tũhũ mwana no araingatwo na constitution nĩ kũheire tũhũ kaĩ kĩndũ gĩ tũhũ kĩrĩhagio koguo haha naho gwakinya implementation thirikari ĩtuĩkaga tũtingĩhota gwĩka hatarĩ mbia
koguo tugakirwo nĩ tũrarĩha ũgacoka watha education act ĩkauga atĩrĩrĩ inyuĩ no mũiguanĩre na bondi kanyamũ gĩa kwenda kũrĩhwo hihi andũ ũrenda gwĩka no provided mwana ti mũingate cukuru rĩu ũrakora atĩrĩrĩ mwana araingatwo oke akarĩme agathũkũme kana ageke atĩa mũthenya ũrĩa we waingata mwana ũyũ agĩcoka nĩ ũkamũrĩhia thikũ icio kana mũcina ndanarĩa na ndanathomithio na nĩ wamũrĩhia ciothe koguo haha he andũ matarathi wega nĩ twagĩrĩirwo tũgerie thirikari ĩkĩre mikakati ya kuga atĩrĩrĩ mwana araingatwo nawe mũciari-inĩ nĩtũrenda wĩkage ũna wĩkometie ũna na ũgĩkage rĩu kaboka akĩhingĩrĩria kĩndũ kĩrĩa ũkahingĩrĩria kana kiuge nĩ twakĩamend this section hii twakĩongerera mwana ũrĩa atagakorwo agĩkirĩrĩirwo kĩrĩa mũiguanĩire na mbũri ĩtũ ti gĩthomo gĩthomo nĩ tũ kĩrĩa mũtakĩiguanĩire na mbũri nĩ tũgeka 1 2 3 ĩĩ nĩgetha ũhoro ũcio mwana akorwo cukuru na ũndũ ũcio ũngĩ wa ciana gũkorwo nĩcioneira gũthoma cukuru aciari aitũ nĩ matuĩkire too committed ũrakora rĩu niĩ ta mũciari ndauma gwakwa rũciinĩ nĩgoka njokaga o ũtukũ ikiria nyũmba rĩu rĩ mathaa maya ndĩragĩcoka rĩ mwana nĩaramenya kũu nĩ ũreta wara koguo rĩ tũgĩkorwo twĩ too busy atĩ nginya tũtirahota kũrora ciana rĩu ningĩ tũgakorwo twĩ busy na inũguo economy no demanding ningĩ ũkarigwo nĩ kĩĩ ũgũtiga gwĩka tondũ mwene ũyũ ningĩ nĩũretio koguo nĩ tũrathakĩra mwaki haha he handũ tũrathakĩra mwaki na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya mikakati ĩrĩa tũgwĩkĩra including ta rĩu ciana cia hinga rĩ gũgakoragwo na classes cia counseling kanitha cianjie counseling classes cia youth ici nĩgetha tuone kana nĩ tũkũmathara ona atumia aitũ no marenda counseling tondũ rĩngĩ mwana athire akorwo ũrĩa ithe aragĩrio nĩ ta rĩu ithuĩ andũ irabundĩreke gwĩta kĩhani nĩũĩ customer aitũ nĩ customer aitũ nĩ atumia angĩruti acio wananeta mbeca angĩruti amagaci union acio nĩo customer aitũ tondũ mathiaga magatũigatĩra atumia magacoka wona mathi mamarĩria ũndũ magacoka irabu-inĩ tũgagĩikara nao no rĩu ũyũ ũkire tondũ nĩagire atho aici nĩgĩ gwake nĩagire thayũ agĩũka kwethera so acio nĩo customer aitũ arĩa nene na nĩndĩmeraga ingĩthiĩ handũ mũcemanio marĩ ndĩmeraga inyuĩ customer aitũ nĩtũmwendete mũno ona moka hwaĩ-inĩ tũingatĩrei moke ngĩkare nao nĩtũgũcoka tũcokerie ciana ciakwa so hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ mũciari arĩria mũthuri wake ũndũ ona mwana nake nĩoyagĩrĩra ha kamenya kumbe nĩ kwaragio ũru mwanake akũiguĩte ndangĩigua cibũ ndangĩigua mwarimũ ona ndangĩigua mũthigari ĩno nĩyo thirikari ya mbere so twambe tũthondeke institution ya mũciĩ yes agora ndona akĩrwo mathaa makwa nĩ mainĩkĩrĩirio kũinĩkĩrĩra nyambĩkorwo ngĩkĩrora nĩ andũ igana ũna makĩrĩ mĩtambo-inĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri ciakwa cirakorwo cikĩhinga mwena ũrĩkũ na gũcokeria ngatho we mũrori wakwa nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtirithanĩtie na ithuĩ rũcinĩ rwega rwa mũthenya wa ũmũthĩ twaria maũndũ maingĩ makĩgiĩ kũrĩa irabu-inĩ na tũkorwo ũgĩtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mangĩ ona ũtarakĩmwe iria wakĩmĩte akĩnjĩra tukĩrĩ hamwe mũno gaciri kamũrĩ akĩnjĩra gatigũrũ kibicoi well represented Peter Kimani ndakuona mũno makĩria Eunice gathogori nake akĩnjĩra akĩrĩ thĩiniĩ mũno Ruth Karani nake akĩnjĩra nĩ arathikĩrĩria mũno Samido VDJ serious nake akĩnjĩra onake akĩrĩ mĩtambo-inĩ John Kinyozi store nake akĩnjĩra tukĩrĩ o hamwe nake Kagai wa Sai nake akĩnjĩra pastor akakĩũkĩria pastor Timothy Gacau akĩmwĩra akorwo akĩingĩra mĩtambo-inĩ Martin guka nake akĩnjĩra nake akĩrĩ ũguo nĩ aratwamũkĩra makĩria thiĩte ũguo ngĩkĩrora mũndũ ũragĩtwo Dennis Gĩthĩnji Sheriff akĩona nake nĩ agĩkorwo akĩingĩra na nĩ ndakĩmuona wega mĩtambo-inĩ mũno makĩria Dennis ndakorwo akĩona ndũmĩrĩri yaku na gũciana wakorwo gĩcugurĩkĩrwo oro ndagĩka o ici Mose wa Kinanyu nake akĩnjĩra Nanyuki akĩrĩ mĩtambo-inĩ wega makĩria ndakorwo ũgĩtũhe ciugo ciaku cia mũico kamũira ngĩthomete ndũmĩrĩri ikĩrĩ haha ya mũico tũkorwo tũkiumĩra mĩtambo-inĩ kũrĩ kĩarĩria kana rĩngĩ ugĩkĩrĩ na mũkũkĩrĩ thirikari na kũkĩrĩ mũingĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũndũ wa mbere nĩ kwenda gũcokeria mũnene wa bũrũri ngatho na kamĩtĩ yake ya COVID nĩ wa kũhingũra irabu na wa kerĩ njoke ndĩmere to kũigana kũhingũra tu nĩ marehe ũteithio ũrĩa ũngĩhotekeka kuhakikisha
wĩra nĩ wacoka hamwe na kũheo ngombo itarĩ na marĩhi kana maigũrũ nĩgetha tũhote gũcokia mawĩra na matwĩtĩkĩrie tũhote gwĩka promotions nĩgetha wĩra ũcoke. Andũ arĩa matũthondekagĩra njohi ĩyo njega nao na nĩmaingĩrire moke magerie kũheana incentives nĩgetha tuone kana nĩ megũcoka. Na ngĩarĩria the general public traders aitũ tũmere meyũmĩrĩrie thutha wa ng'aragu nĩ ũkoragwo na buti na njoke ngĩarĩrie the general public ndĩmere ithuĩ ti njohi twendagia gĩkeno, koguo moke tũhote kũnyitana hamwe arĩa marĩ customer aitũ nĩmehere kũu maranyua njohi ĩyo ĩngĩ macoke irabu-inĩ nĩgetha tũhote gũtwarana oro hamwe nĩtũnyitanagĩra maũndũ-inĩ maingĩ macakaya ũhiki tũke tũnyitanĩre ũrĩa tũramenyerete tũkarĩaga mbũri na nĩgetha tũkorwo tũgĩkena hamwe na icokerie ningĩ Ngai ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũhonokeria andũ aitũ arĩa maratigarire na gũtũkaitĩ tũtirĩ na fatalities nyingĩ na covid yambĩrĩirie ũguo no korwo nĩ ithuĩ tũrabaitwo ũguo na kũhingĩrwo tũtirĩ na fatalities mũno na covid nĩ tũramona marĩ ho nĩ marakĩigire mikakati wega ndĩmere mĩtaratara ĩyo matikaregaregerie gũtikaya gũka kĩng'ũki ta kĩu kĩrokire kana kĩu tũraigua kĩrĩ gĩ South Africa tũtarahingĩrwo rĩngĩ tũgerie kũiga mikakati nĩgetha tũhote kũruta biacara. Yes. Na gĩkĩ kĩrĩa kĩra mũndũ agĩtwo akĩnjĩra good morning Kawangware tũrĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ kĩndĩria mwetha wife wa Njirũ wa Kagai na ciana ciakwa Esther na Isaac aciari akwa nĩo ndĩrakĩona rĩtwa rĩrĩa wandĩka onakiuga wa mbaũ mũthithi kanitha wa KAT naguo ũkĩhithike mũno Waithaka Maina wa Tumaini Plaza mwendia mũnene wa TV Kawangware nake akĩhithĩka mũno Mwaũra wa Moro nake akiuga akĩmwĩra agĩhithĩke mũno Mwaũra wa Moro mũini kũrĩa mwena wa Kino 87 akĩnjĩra tũrĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ hau no gũkorwo gĩkĩrĩhe na gũcokeria ngatho na gwĩtĩkĩra gũka na no gwĩta o rĩngĩ nĩgetha tũgũkorwo ndamĩte na gũkorwo tũkĩhutia maũndũ maingĩ mũno makĩria maya makĩrĩ kũrĩa rĩbini na gũkorwo ũkĩgerana nawe tũkorwo tũkĩingĩra makĩria na tũmenye ũrĩa gũgĩthiaga na mbere kũrĩa mwena wa kĩama kĩnya na maũndũ marĩa marakĩ-affect sector ĩno ya irabu ngagĩkena mũno nĩ gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩte gũka rũcinĩ rwa mũthĩ. Mũndũ wa Gikuyu TV kwĩraga Gikuyu na mũbitu wa nyũmba ya kuna mũbitu cirĩ makoro twetha nĩtũmenyaga kũramata wakĩra gũcoka gĩkĩra akarwo rũcio marigĩinie nake atindi atĩa mũthenya wake ũkũhanaga atĩa hena kũndũ karamũthumbũra nĩ andũ ngwĩraga mũrigo wa mũndũ ũmwe nĩ ũkoragwo ũkĩrĩ mũritũ makĩria gũkĩra rĩrĩa ũteithanĩtio na nĩ andũ erĩ kwaria nĩ kwenda na kwaria gũtua ciira gwĩtĩkĩra kwaria na mũndũ mũteithania gũthiĩ hakiri nĩgetha ũhote gũtũũra maica makĩria maraihu mũno na we ũkĩrĩ kũrĩa Kiambu wagĩkorwo ũkĩigua nĩ ũrabatara kĩndũ teng'era kũu ũkĩpromote andũ a mbaa mwena ũcio nĩgetha ũgakĩnyotoka nao magagĩkorwo magĩkia kĩndũ mũhuko kĩrĩa kĩragwo nĩ ũkĩnyue kũringana na gĩthimi ũgagĩkorwo ũkĩhĩtũkia gĩthimi. Ngatho cia mwanya nginya mũthenya wa rũciũ gĩtoko Kamau Mwangi Ngai akwende na akũrathime tindia wega. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. Gikuyu TV.